Nega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ ndakena muno ni nyuma ndikandumĩrĩri njega mũgĩkena kĩheo kĩitũ gũkũngũagĩra gĩa timu wa Esta mũthenya wa ũmũthĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya kĩmũrĩ mũthĩ makĩrora ũhoro wa ũndũire witũ magĩcokagia ciũria iria wĩnacio gũkũ thĩinĩ wa studio ciĩgiĩ maũndũ ma ũndũire. No mbere ũguo reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Ene irabu na nduka cia wendia wa njohi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ morĩtie thirikari kũingĩria anyiti itemi othe mĩbango-inĩ ya mogarũrũku marĩa maragathĩkwo thũgũrĩ-inĩ ya njohi. Onjoria aya marĩtie thutha wa mũcemanio wa amemba a ngwatanĩro ya ene irabu taũni-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa maugĩte atĩ mararuta wĩra mwĩtĩkĩrie nĩ watho na biacara ciao nĩ ciandĩkĩte andũ aingĩ mawĩra. Mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Rware etagwo Martin Mũnene na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ni mũcemanio wao mwaka wa sako ya ene irabu na nduka cia kwendia njohi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na gũkũ onjoria aya nĩ marĩrĩirie mogarũrũku marĩa marendekithio nĩ thirikari makũhũrana na wendia wa njohi ngananie, makiuga thirikari ĩna itemi inene kũrigĩrĩria njohi icio gũkinya matũũra-inĩ. Thirikari yo nyene ĩna honge cia intelligence, ĩna honge cia CID, ĩna honge cia borithi, na koguo honge icio nĩ ciagĩrĩire kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, no cikorwo cigĩtargeti mũndũ ũcio ũreka ũru. No rĩu ũrĩa gwatuĩka nĩ kwagĩa na kamũngũrũrio ikoraga mwendia wa njohi gũthondeketwo nĩ brewery, mũndũ akanyitwo agatwarwo igoti-inĩ. Hĩndĩ o ĩyo onjoria aya nĩ marutĩte honge cia thirikari mahĩtia nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũingĩria anyiti itemi othe bara-inĩ ya kũhĩtana na njohi iria ngananie matũũra-inĩ, makiuga ti kĩhoto kwendekithia mogarũrũku hatarĩ mũgambo wa arĩa mekũhutio nĩ mogarũrũku macio. Korwo kũhoteka kũgĩa na kwaranĩria na gũikarania thĩ nĩgetha tũteithanie thĩinĩ wa mĩtaratara kana mĩtabanio ya maũndũ marĩa marakorwo magĩka. Onjoria matarĩria atĩ nĩ manyitĩte itemi nene tabarĩra-inĩ cia ũkũria matũũra-inĩ, ũndũ ũmwe na kũheana mĩeke ya mawĩra, na oho kuga mena mbeca makombete mabengi na kuma ngwatanĩro ingĩ cia kũheana motungata ma kĩgĩna iria marauga no maremwo nĩ kũrĩha angĩkorwo mogarũrũku marĩa marendekithio rũhonge-inĩ rũrũ matigũtwarithio na njĩra bacĩrĩre. Kũrĩ andũ maheanaga stock loans na maũndũ ta macio, andũ aingĩ makoragwo na loans cia capital, na especially kuma rĩrĩa COVID yokire, so many members of our group nĩ ma-affectwo na magĩtũmĩra nginya capital ĩrĩa matũmagĩra, koguo mabocirwo gũthiĩ kũborwo mbeca kuma bengi nĩguo mahote gũkĩria biacara ciao. Kĩama gĩkĩ kĩa ene irabu na ene nduka cia njohi kĩna onjoria makĩria ma 3,000. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Nĩwega mũno Martin Mũnene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Maabithaa a borithi a taũni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ maikĩtie ngono mũndũrũme ũmwe ũrahaicĩte mũringoti wa ũmemerekia wa thimũ cia ũrĩa ũrĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Nyahururu na gũcũngĩrĩria gĩcanjama taũni-inĩ ĩyo. Mũndũrũme ũcio kũratuĩka araumĩte Boyman Njororoko na araugaga nĩ aremetwo nĩ kũhe bamĩrĩ yake gĩa kũrĩa na atangĩteithio ararutaga mũkana wa kwĩruta muoyo. Jumatano muthenya na kinyagia utuko wa gũkĩara mithi, mũndũrũme ũyũ aracũngĩrĩirie gĩcanjama taũni-inĩ ya Nyahururu ahungurĩte ceceni-inĩ ya borithi ya Nyahururu na kwambata ĩmwe kwa ĩmwe kinyagia mũringoti-inĩ ũyũ ũrĩa ũikagia mĩnyugĩ ya ũmemerekia wa thimũ ĩrĩa yakĩtwo ceceni-inĩ ya borithi. Kiriga kia ũrĩa mũndũrũme ũcio araingĩrire borithi na gũthiĩ o gacũmbĩrĩ-inĩ ka mũringoti ũcio gĩkĩgucĩrĩria eroreri mĩkĩra-inĩ ya barabara cia Nyahururu taũni na gũcũngĩrĩria ona mũhatĩkano. Amwe makĩhũra mbica cia thimũ ta ici magĩcũrania gĩtũmi kĩa mũndũrũme ũcio kũiga muoyo wake ũgwati-inĩ na njĩra ta ĩno. Ona gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irungu hamwe na anene a ceceni ĩyo ya borithi ya Nyahururu makĩrigwo gĩtũmi na ũrĩa mũndũrũme ũcio arakinyire gũtabania gĩko gĩkĩ ũgwati. Amuruki ukadroni ũkaranĩria gũtirĩ mũndũ gũkũria andũ othe meha ũikũrũke na hosabi tunda gũtirĩ mũndũ gũkũria na maũndũ mothe maguo igĩrĩirwo nĩ tũkwarĩrĩria ũikũrũka baba.
kuratuika mundurume ucio uraumite mwena wa Njororoko Boimani na ati araumite kuona marakara ni undu wa gutirikwo ni family yake thutha wa kwaga kindu angimahe, na uguo aratabania giko giki akienda athikiririo aheo uteithio akiuga muturire ni umurituheire. Mundu uri ari akoti stress ri depressed. Thutha wa gicanjama kiu muthenya mugima na kinyagia mathaa maigana una ma utuku, mundurume ucio ni arahonokirio ni maabitha borithi utuku na riu ari thibitari agithorimwo meciria mbere ya kuhingurirwo thitango cia kuiga muturire wake ugwatini. Mirigoti ya menyuge ya thimu miingi ikoragwo na uraihu wa mita 20 kinyagia 90. Kana isiana kana mama. Thogora wa iguru wa thitima bururi-ini ugiritanitio na marihi ma iguru maria kambuni ya Kenya Power iragura thitima na mokuma kuri athunduri kiumbe gukiringithanio na thogora uria iragura kuma kambuni ya thirikari ya KenGen iria thunduraga thitima na gikiro kinene. Kenya Power iragura unit imwe na ciringi 3 kuma kuri KenGen, riri athunduri kiumbe maragurirwo na ciringi 11 hari o unit. Muhuthiri wa thitima nake arenderio unit imwe ciringi 30 kuma kuri Kenya Power. Kambuni 3 hari 4 cia athunduri kiumbe iria cirekinyitie mbere ya kamiti ya bunge igia hinya uria tuhuthagira ni citikirite kurora weru ngirimiti iria ciekaniriire na Kenya Power. Arugamiriri a kambuni nyagatagati ga kambuni 22 iria ciendagiria Kenya Power thitima megwikinyitie mbere ya kamiti ya bunge igia hinya uria tuhuthagira iria irathuthuria marihi ma iguru ma thitima na uria thogora uyu ungiikurukio. Arugamiriri a kambuni cia Thika Power, Gulf Power, Triumph Power na Aiba Africa nio megwikinyitie gucokia ciuria cia bunge. Kambuni ici irerikana kwenderia Kenya Power thitima na thogora mukiruku, na uwo muhuthiri wa thitima agakuithio murigo murito wa marihi ni Kenya Power. Rivoti ya muthurimi wa mathafu ma thirikari yonanitie Kenya Power iragura thitima na ciringi 3 hari o unit kuma kambuni-ini ya thirikari ya KenGen, indi athunduri kiumbe makienderia Kenya Power thitima na thogora wa ciringi 11 hari o unit. Mwaka-ini muhituku KenGen yathundurire thitima muigana wa gigawatt 7,911 kana gicunje kia 63 gia thitima yothe iria yahuthikire bururi-ini, riri athunduri kiumbe mathundurire thitima muigana wa gigawatt 4,742 kana gicunje kia 37 kia thitima yothe iria yahuthikire bururi-ini. Kumana na thitima ino KenGen yarihirwo ciringi bilioni 38.9 ni Kenya Power, na cio kambuni cia athunduri kiumbe ikirihwo bilioni 56.2 na kuya gicunje kinene kia mbeca iria Kenya Power yarihire ona gutuika nio mathundurire thitima iria nini muno. While KenGen produces 75% of the power and only get 50%. That is a very startling statistic. Investors in industrial area, in my area, in my constituency, industrial area, they are leaving and going to the neighboring countries because of the cost of electricity. Kambuni ya Thika Power yathundurire gigawatt 211, Gulf Power gigawatt 81, Triumph Power gigawatt 69 na Aiba Africa gigawatt 86. Indi uhoro wa kumakania ni ati gatagati wa kambuni ici gutire yendeirie Kenya Power thitima na thi wa ciringi 25 hari o unit. Kambuni imwe yendeirie Kenya Power unit imwe na makiria ya ciringi 50. We are reaping. The common mwananchi, the correct place to buy this power should be KenGen. You yourselves probably have not seen a conflict of interest where you are transacting with Kenya Power, doing business with them as part of your directors or shareholders, yet these are the same people who are paying you. So where is the place of Kenyans? Mwaka muhituku kambuni ya Thika Power yarihirwo ni Kenya Power bilioni 5.7. Oare kuga Kenya Power yagurire unit imwe kuma Thika Power na ciringi 27. Kambuni ya Gulf Power yarihirwo bilioni 3.5 kuga Kenya Power yagurire unit imwe na ciringi 44. Nayo kambuni ya Triumph Power yarihirwo bilioni 4 kuga Kenya Power yagurire thitima na ciringi 58 hari o unit imwe. Kambuni ya Aiba Africa yarihirwo bilioni 3.2 kuga Kenya Power yagurire unit imwe na ciringi 38, riri KenGen yaguragirwo unit imwe na ciringi 3. How many hours do you supply per month? Because maybe, Chair,
we might be paying capacity charge for a whole month without any supply. Tiga kabuni ya Triumph Power, kabuni cia Thika Power, Gulf na Aiba Africa ni ciguithanirie guikara thi na Kenya Power kurora werũ ngirimitiria mekanĩrĩire nĩguo kũgũithia thogora wa thitima. If we are to lower the cost of power, we are saying that we must talk to each and every one of us, including ourselves. We are saying we are open to conversations that would bring the unit cost of power down. Is willing to engage. We send proposals on how we can tackle the whole thing about cost of electricity sustainable. That we will look into the PPA and come up with a win-win situation. Kamite ya mbunge igihinya uria tuhuthagira irathie na mbere na gweta arũgamĩrĩri a kambuni tiganĩte iria irenderia Kenya Power thitima na thogora mukiruku. Akenya maya kuhumuka thogora wa igũrũ wa thitima matuko-inĩ meguka akorwo ambunge nĩ mekugathĩka mĩtaratara ya gutigirira kambuni cia andũ kĩũmbe itirenderia kambuni ya Kenya Power thitima na thogora wa igũrũ makiria. Ngiribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Wega muno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti ĩyo yaku ĩgiĩ ũhoro wa thogora wa thitima nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Ũguo mohoro mangĩ ta mayo kũmamũkĩra ona ciehanda thaa ithano cia rũcinĩ. Ndarwo mũnene wa studio na mũndũ gwĩtwo Mike Jenga arĩ standby na athuri a kĩama nĩgetha marĩrĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa ũndũire na makĩria gũcokia ciũria ũkorwo ũrĩtie thĩinĩ wa studio. Gaka ndenda kũmũtigĩra ndarĩkia ndĩmũnengere nĩgetha ciũria gũtũma cia 22488 egũciamũkĩra kũgerera haha. Na nĩ ngatho nyingĩ mũno my brother na asante sana wĩra mwega mũno mwaka mũgĩtirĩ kamwe no cio ũngĩ. Karibu sana mwerore witũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa tarĩ hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tagwo Michael Jenga gwitũ mwĩ mũtũ manjĩtaga Jenga wa Mbũina o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Ũcio nĩ gũtwagĩrwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri ũyũ witũ warũma tondu bũrũri wa gĩkũ nĩ tũrabatara thayũ ũcio. Rũcinĩ rũrũ twĩna gĩkeno uko tukiarĩrĩria na tukirunga ciĩgiĩ ũndũire witũ nĩ njũĩ tũikarangĩte kidogo tutarĩ haha gũkorwo tukiarĩrĩria ici no rũcinĩ rũrũ hau nĩho tũgũkorwo tukĩenda kũmenya marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka thĩinĩ wa ũndũire na mũikarĩre wa Mũgĩkũyũ. Na mũthuri ti Wachira wa Kĩvoi. Good morning. Kĩvoi arayo Ciambũri nĩ hĩa. Nĩguo nĩcio icio. Mbũri onekaga ta ĩrarũa no ti kũrũa ĩrũgaga na igũrũ ĩkahutia rĩngĩ kahora. Twakiuga ciambũri nĩ hĩa to ti mbara. Nĩ ngeithi. Oh, very nice. Nĩguo. Karibu sana, tũtiĩrĩgaine. Nĩ tũtiĩrĩgaine. Na ndirakĩmenya rĩrĩa hakuhĩ kũũria ningĩ wathire kũ. Ngoretwo ndĩrĩ okuo o wega nĩ ũrĩa mũndũ rĩngĩ tũmaũndũ hana harĩa. Ningĩ nĩ twĩragwo nĩ agĩthiũrũrĩ. Nĩma. Thoma twĩragwo nĩ agĩthiũrũrĩ. Koguo wĩ mwena ũyũ ndĩ mwena ũyũ no tũranũ. No tũtirĩ na ũguo. No tũrĩ o thĩ ĩmwe. Tũrĩ thĩ ĩmwe. No hana itumbĩ. Ũgathiĩ kuonera ng'oka rũrũ rũngĩ. Ndĩ na ũru. Karibu sana. Ngatho nyingĩ. Mageithie. Niĩ njĩtagwo Wachira wa Kĩvoi ndagĩthia mũthikĩrĩria na mũtwĩroreri. Ũcio twendete ma. Na ũikaraga hau agatweterera nĩgetha tũruge citũ cia rũrĩrĩ. Njĩtagwo Wachira. Baba nĩwe wĩtagwo Kĩvoi wa Karuga. Ndĩkĩrĩ mwanjari wa Kĩrĩra na ndĩ mũthuri wa rika rĩa Maina. Njiarĩtwo gwitũ Tetũ Nyĩrĩ gatũũra kanini getagwo Mũkarara. Nairobi nĩ ũikara na kũrĩa Ruiru bypass. Nĩkuo njikaraga na nĩkuo twenjagĩra ũndũire, nĩkuo tũrutaga ũtarani ũrĩa wothe Ngai atũhete na kiugo Ngai atwĩkĩrĩte nĩkuo tũkoragwo. Na maũndũ maingĩ tũkĩendaga gũkĩaria no mara tũngĩarĩria haha mũtuka ũkĩarĩria haha na twĩhoke Ngai witũ wa Kĩrĩnyaga ũcio twendete na agatũhe kanya agũtũma tũikare haha na tũkiuma haha we ũtwĩroreire ũriuma haha wongereire roga kĩũma kĩmwe. Ngatho nyingĩ. Very nice. Yeah. Ruiru bypass ndaigua nĩkuo airĩtu manyuĩte njohi ya mababa mao makanina makarĩa mbũri cia maithe mao nginya magatũra iciri atĩre gĩkĩ nguonie gĩciri na matiũĩ atĩrĩrĩ ona tũgũtũrwo gĩatũragwo ũguo nĩ amati ahika kaneo kĩo akĩige rũri getha rĩrĩa akaingatwo mũrũme angĩmũticokera rĩ akamwonia nona gĩkĩ akamwĩra gĩkĩ ũmenye nĩ nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa wandinagĩria kĩande nĩkĩo gĩkĩ akamuonia ũguo mũthuri akaririkana rĩu mararĩra kũrĩa bypass na ndirakiuga nyama itikakĩrĩo no matikae kũrĩa marĩe cia ithe na manyue njohi no ririkane ona Gĩkũyũ gitũ no kĩagiragia
atumia kuria nyama meroreire athuri batikae kumonia matanuko no tugikinyukitie no tukaga mutumia ndagi guikara ati tinengera arumite uguo ndirathura muno tondu no tugikinyukitie na mahinda no makithio kahora ndu wa ikinya riria tukinyukia na mahinda kinyithio kinyukagio no na tugikinyukia ri matikakinywe njohi ya ithe njohi ya ina gitio kinge muno na ya muhiriga na majoka maririkane ngoima cia muhiriga na iria ibati gukorwo ikeneo ithe itigakioe kuria ni kwega muno bypass no ninge tono mokaga ri wabici yakwe ya uruiro ri na moka makangora ngamera ri ona ikoroka hau thio kiria nyama ri uririkane tukari ya thogu na tukanywa ya thogu asante ndio kazo nyingi muno tena karaja mwangi karibu sana asante karibu mwagaithia rucini ruru ni wega muno na ni ngatho wambere mwirori nyambe gucokeria ngatho na hau acira wakivoyagera hanini tu njuge ruri nigetha andu makanyita Gikuyu nyumba ya Mugikuyu ngeingirire uguo ri watonya gukire kwamba kuona ni ruri ni kanyamu gathondeketwo uguo ga gukava mutumia rire riko ati no ungicuthiriria uguo ga partition tariri kanyamu ga ku block kuhiriga yes that's the thing so waigira nyumba ri tondu mutumia hau niho arikimira ri ona ciana kana mundu ri matingimuona njaga tondu nona kanyumba open riu ruri-ini hau niho wamba kuona no igua niho giciri gia curagio uguo ruri rwo muthi ri ni riko haria granite-ini yaku ri hatucuragia tuindo ri mundu arengerwo kende ri athie agure kawaya athecererie kiande kiu giciri kiu agacuria hau muthuri aingira ri akonaga giciri kiria aikwenda kunegena akaririkana na nigetha gigitogererwo no muthe bahũthĩra ngasi gũtirĩ gũtoga rĩu athiĩ riko warakara ona kĩrĩa ũkauga haya ina ni mandarengire kiande kini ndare na koti gĩkĩ so mutumia age protect ngatho muno mwiroreri kĩrĩa gĩcama nĩtũkĩendete nĩũndũ wa wenjeri ũcio niana niĩ njĩtagwo Karanja wa Mwangi mwithĩra andũ a mbarĩ ya Mũrũria na ndĩ mũihona a Ngũi a mbarĩ ya Mwenda gwitũ nĩ kũrĩa Mũrang'a Rwathia nĩkuo twoimire maithe maitũ nĩkuo moimire na ngĩkĩigua rĩtwa Mbuthia na Mũrũria na hau nĩ andũ aitũ hamarika marĩa mathanaga kana marĩa twĩtaga mokũri wa thĩ ndĩ warika rĩa Maina ngaciarwo nĩ Mwangi na ndĩkĩrĩ o mũthuri wa kĩama na nĩngenaga mũno nĩ gũkorwo gacĩra kau nĩkangenagia tondũ nĩgatũmire ngamenya kĩndũ gĩthĩinĩ wakwa itoĩ otherwise niĩ ndarĩ accountant wa kawaida wĩkaga mathabu na CPA ngĩcomorwo kũu nĩ maithe maitũ kĩnjĩro no gĩkaga ũguo ũka nake njenga akĩnjĩtĩkĩra ona itarĩ mbuĩ nyingĩ ta cia Wakĩboi ici iroima ciroimire angĩ haha tũkĩambĩrĩria radio igĩtumana na ndĩ wa nĩo mwa mũthuri nĩguo nĩ mwega ũguo tũgakena mũno rĩrĩa twaheo kanya gaka tũgakĩoya ihinda rĩu gũgĩcokeria andũ ciũria no nyonekaga Kĩambu nĩkuo rĩu twĩna obici na twĩna thukuru harĩa Garden State Academy ya gũthomithia ciana Gĩkũyũ nĩ rĩtende ũrĩũka wone ciana ikĩaria Gĩkũyũ na ikĩandĩka bũndi-inĩ ngũka ĩni wakwa arakinyire handũ tuthiĩte mũciĩ araigua cũwe na tata makena tukĩaria Gĩkũyũ hau arona ona inyuĩ mũtikũndica nake aramera ĩmwe igĩrĩ akauga ithatũ akauga inya akauga ithano nĩgetha igwe karĩa kũrungwo ndĩramenya ũyũ no okĩte no aroka nĩ tũrakena mũno tondũ twaugire atĩrĩrĩ haha twaragũra wega rĩ andũ arĩa mena mĩaka 35 kwambata nĩo magakorwo marĩ a mũico gũthiĩ kuona Gĩkũyũ andũ kone tarĩ kũraya ithuĩ nĩ ithuĩ aciari a mũico gũkua rĩrĩa tũgathiĩ kũguo mbĩrĩra tũgathiĩ kũ hamwe na Gĩkũyũ tũtigai gwĩtĩkĩra ũguo nĩkĩo ndĩaugire njĩke kaũndũ kau ũhe mũndũ solution ĩni very nice ngatho nyingĩ mũno ciana citũ nĩ ciũrĩte na ciana igatuĩka nĩ irora mĩciĩ nwekega nĩ kwanjia na harĩa rũri na oga nĩ harĩa riko harĩa mutumia akimagĩra irio nĩguo ciana nĩ irora na tũgathiĩ tũgekora
mwana nä maumanätwo na bamĩrĩ yake piũ athire rũraya aikara rũraya na ndakwĩ horo wa mũthuri ndakorire enyitĩte ũũ ndamũria nĩkĩ aranjĩra ĩhĩ niĩ ndera mwanake wakwa ũka indo ciĩ haha mũthuri indo iria enacio tũtingĩnina ona tũngĩthina mũhĩrĩga witũ arera mwanake ũka mĩgũnda nĩ weno indo nĩcio ici maragite namo marorie namo no mwanake wake aramwĩra icio nĩ ciaku ni US na nĩ atweroire mũthuri ũcio tondũ nĩ anjĩrire njũrie nĩ atĩa ngĩka ciana iramwe ithuĩ twĩ US na nĩ macokete mageta nyina agathiĩ kuo nake nyina nĩ kuo rĩu akĩhoreire akĩgucagia rĩera rĩa gwa Trump nĩguo mũthuri egũkũ arĩ o waika tirĩrĩ mutumia ũyũ nĩwe woya mĩrigo etwo nĩ ciana ciake athiĩ rũraya athiĩ gũikara rũraya na ciana ciake ariũ na tene mutumia nĩwe wetaga ndenda tũingĩre o hanini kĩrĩra-inĩ gĩkĩ kĩa gwĩta mwana kana gũcokia ciana ciaku na nyũngũ mutumia akimaga harĩa tateke twanjĩrie akĩwoi tondũ nĩ ngatho nĩ nyũngũ gĩtĩte ti nĩguo nĩ ũracira wega mũno twagweta rũri nĩ twaingĩra nyũmba hau ũguo rĩ he kahĩrĩgo gakoragwo ho arĩa marĩ athiathiĩ rĩ nĩ monaga mĩtĩ yaharũkagio harĩa ya kũhinga tũkone mwaki hau nĩho tweta rũri kĩu nĩ kĩhĩrĩgo hau nĩho rũri tuga atĩrĩrĩ mutumia ena harĩa mwĩhĩrĩto wake wĩtagwo wa ing'ũrĩkĩro rĩ tondũ ing'ũrĩkĩro rĩ mwena ũrĩa kwĩ mwĩhĩrĩto wa kwerũ na kwĩ mwĩhĩrĩto wa kĩrĩrĩ na wa kwerũ nĩ wa mũthuri wa kĩrĩrĩ nĩ wa mũgeni na irĩtu no wa ing'ũrĩkĩro nĩ wa mũtumia na nĩho harĩ gĩkorwo thutha wake nĩ ũrĩrĩ wĩho wa mũtumia ũrĩa rĩrĩ mũtumia arakima irio rĩ wagweta atĩ arakima irio nĩgetha irio iria irakimwo cituĩke cia kũrĩo nĩ mũndũ wothe nyũmba ĩno waria ũhoro wa mũndũ gwĩta mwana na nyũngũ na woiga atĩrĩrĩ he mũndũ wĩtĩte he ciana ciĩtĩte nyina wao mũrĩmo niĩ ndirĩ na thĩna na gwĩtwo mũrĩmo kwa ciana kwa nyina nĩ tondũ ona mwana nĩwete mũndũ ũka ũnjere athiĩ acere na ihinda rĩake rĩa gũcoka rĩcoke no nĩ wega mũndũ akaririkanaga mwĩtani ũcio wetana akamenyaga ti mũketete etete nyina na nyina nĩ mutumia wa mũthuri ambaye nĩwe ithe koguo hĩndĩ ĩrĩa manyitĩte makoya mwana nyina mwana akoya nyina akamũtwara mũrĩmo na akamũima tigiti wa gũcoka to kaingĩ nĩguo mekaga kamwĩra nĩ ngũgwethera mbeca cia gũcoka nĩ ngũgwethera njeterera arenda kũmũgiagia nĩgetha aikare kũrĩa ithe wao ahane ta atengwo tondũ ciana nĩ hiũhaga kũnyita manyina mũno tarĩmo mamateithirie mũno ta ithe gũtarĩ wĩra arutire ũguo rĩrĩa menao mũrĩmo ũrĩa rĩ mahota gũtiganĩria ithe gũkũ ithe nake ngoro yake rĩ nĩ ndĩrenda kũmĩrora na ritho rĩu rĩngĩ ĩkoragwo ĩkiuga atĩa nĩ mwana ũrĩa njiarĩte no mwana ũrĩa ndathomithia ngĩthiaga na thĩna mũingĩ ũũ nĩwe ningĩ woya nyina amũtwara kũrĩa niĩ andiga gũkũ thĩna-inĩ ndarage itarĩte na njarage ngĩigua heho atĩ ona mũnjakĩria wa mwaki ndingĩona ũguo nĩguo ithe aroiga no hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa arĩ kũrĩa arona egĩkeno-inĩ kĩingĩ mũno mũtumia na ciana no ndaramenya ithe kũrĩa nĩngeko araigĩrĩra gĩko kĩu mathiĩte gwĩka kũrĩa mũrĩmo kũmũrĩra agathiĩ kũrĩa ũgakora mũthuri arahĩtana na ng'ombe gũkũ tu kwagĩkamaga tandũ hangĩ ndathiĩte njinga njigua mũthuri aingatatĩte harĩa njinga mũthuri aingatanĩte na ng'ombe na nĩ aragitũka atĩ njoka na gũkũ ahĩtage no kuma andũ angĩ mangĩmũteithirie wĩra ũyũ tondũ ndaĩragwo ndĩũragagwo nĩ kĩara kĩmwe mutumia angĩrĩ haha nĩ angĩarũgama mwena ũrĩa nake mũthuri ahĩtage mwena ũrĩkũ mwena ũyũ nĩgetha kĩingĩre gĩkamwo ũgakora mũthuri nĩ arekererio harĩa na arekererio heho na arekererio maũndũ marĩa mangĩ matarĩ mega mwana areciria nĩ wega areka no nĩ thĩna eigĩrĩra ingiuga atĩrĩrĩ mũrĩmo ũcio nĩ ũcerwo na ũcokwo no ndũkae gũcerwo na ũtũrwo kumanagia na tũmenye atĩ nyina wa mwana rĩ niwe ũbatiĩ gũikara na ithe nĩgetha amũmagĩrĩre tondũ nĩwe mũteithia wake nacio ciugo iria ciumaga kanua ka mũciari wa mũtumia rĩ nĩ irĩ ũnyitanĩri mũingĩ mũno na mata make na rũrĩra rwake ũguo mwana ngiumagara ore na age gũcoka rĩ tũhũthagĩrwo nyina tũtihũthagĩra mũthuri tũhũthagĩra nyina tũkamwĩra nĩ wakĩona mũrũguo nĩ agĩthire ũkai nayo thũgũrĩ tondũ gũtiarĩ thimũ ĩkai nayo thũgũrĩ ĩrĩa agĩthire rĩrĩkũ mũndũ ũyũ ndetwo
ukaigwe nyina ni undu wa nyungu ya uciari nyungu ya nda iria iragwo niyo nyungu ya uciari ya mutumia nayo nyungu ya uciari niyo nyitanaga na mwana na rurira ikakirorio na thome ikerwo ng'ania wakwa kou wathire ri ndukihunduke ukiume thuguri mwana akanyitwo ni githagathga kuria ri na agacoka mucii uguo andu no moneta ta undu mucerere muno no nyungu ndukamione nyungu ya iruga umionere nyungu ya mwana ikinyitithania mwana uririkane niyo mwana uyu akuririire na muiko na muinduri ukirugania irio iria hindino cia uruganio cia iguithania andu acio nyina ithe na mwana ciamba iguithania ciacoka ciahuthirirwo kanua ka nyina ng'ania wakwa ndũgĩũka na gĩkũyũ kĩihũraga irio gĩkaihũrĩra nginya mũndũ ũtarĩ harĩa ũguo nyina akĩihũra irio augaga nona ici ndaihũrĩra ng'ania wakwa na ũyũ nĩ aroka tũrarĩa nake nyina agekĩra andũ makĩonaga ta itherũ ona akĩhuha mbembe harĩa njarĩ akũhuha akiuga nĩ nongorio ũmenye ciugo icio nĩ nongorio kaĩ ndĩrahuha mbembe ici tũrĩruga irio tũrĩe na ng'ania akaiga haha agekĩra riko kaĩ irio ndĩraruga tũkũrĩa na ng'ania aya ikahĩa agakima kaĩ tũkũrĩa na ng'ania akaihũra na ng'ania ti mũku no nyũngũ ĩno ciugo icio yekĩrwo na ciugo cia nyũngũ ya mwana hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩrorio na thome ĩrwo ng'ania ndoke tũrĩe gĩthagathago kĩrĩa nĩ kĩrinũkia mwana tondũ maithe mao nĩ marĩrio nĩ mũndũ ũrĩa wĩna mata megemaine na ũyũ ririkana nyũngũ nĩyo ĩtũmaga tuge kĩo nĩ wanyoneire nyũngũ ĩno nĩ tondũ kamũtaro gaka ke haha studio ngĩrũga rĩ mũtumia angĩrũga na kĩndũ ndarĩ arũgaga akona mũtaro no mwana enda ndakũwonaga no nyina nĩ awonera koguo kĩoni ũkũnyoneire angĩcoka onere mwana ekũnene amwĩre ng'ania wakwa koguo rĩrĩ nĩkĩ ndĩrona ta wĩna thĩna njokerera nguone gĩkonde gĩaku ngene tondũ mũciari augaga ndendaga indo ũngĩũka nacio ti ũru no ũngĩũka one gĩkonde augaga mwana wakwa wanjokerera ndona gĩkonde ndakena nĩũĩ nĩwe baba nĩwe wanjiarire nĩũĩ nĩwe wanyamũkĩrire gũkũ ndahinga yakwa nĩ ici ciara nĩũĩ gũkũ nĩ gwaku ndũraga gakũ nĩ nyinĩrire akamwĩra nĩũĩ baba nĩwe wanjiarire ciugo icio aragĩria nyũngũ akorwo akĩarĩria rĩere yake ya ũciari ũguo harĩa mũthiũrũro-inĩ ũrĩa na ndahota kuga kiugo gũthiũrũra andũ manyite ta ndirauga ũru gũthiũrũra ti ũru gũthiũrũra nĩ kũiguithania harĩa kuu nĩkuo twĩtaga gũthiũrũra na gũthiũrũra kuu nĩ kũiguithania ũguo ũkaiguithania na ũthiũrũri ũcio ũgakorwo wĩ mwega na ũkarehe kĩguni koguo ndĩra kuga mũciari agĩrĩire gũkorwo na mwana na agĩrĩire gũtuĩka nĩ arateithio nĩ mwana ũrĩa eciarĩire ona kana ũrĩa aiyũkĩtie na nĩkuo twĩtaga na gĩkũyũ na gĩthũngũ kwa adopt ona ũcio aiyũkĩtie nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩmũteithia no matiagĩrĩire kũranwo nĩ mwana nĩ tondũ nĩ agĩa mbia amateithũrane akamba kuga baba ũcio hau arĩrĩ ngwamba kuoya nyina nyone ũragwĩka ndũĩ ndaiguire nĩ aranyua mũno harĩa mũng'etho ngwamba kuoya nyina nyona kana nĩ arĩona wa kũmũhũrĩra nguo icio nguo areteana ciothe rĩu hau rĩ akwa nyina agetwo mũrĩmo etwo mũrĩmo mũtumia ithe agatigwo atararutĩrwo wĩra wake haha na ũmenye ahikirio nĩgetha mateithanie na njĩra iria ciothe njĩraga andũ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa twanacemania tũgĩitereta we mwana ndũkanaingĩre cira-inĩ wa maitũguo na thoguo na ndĩmagweterere ingĩ we mwana ndũkanaingĩre gatagatĩ-inĩ ka mbara ya thoguo na maitũguo mere maitũ nĩ tũkenaga rĩrĩa mwĩna thayũ no tiga kũingĩra kũmera ndũĩ baba nawe nĩ wakagĩra mami gĩtĩo mũno wanji ũguo we mwana ũyũ waingĩra watho-inĩ nawe mwana ũmenye mĩhaka yaku nĩ gũciarwo na kũrerwo na gũteithia andũ aya no ũngĩona makĩrũa geria mũno ndũkanyite mũciari ũmwe mbaru ingĩra gatagatĩ ũmere ũima kaba mũtangĩrarũa tũkenaga rĩrĩa mwĩna thayũ nĩwe nĩkĩo nyinũkaga gũkũ nĩ gũkora thayũ nao makerirĩria ũndũ ũrĩkũ no ndũkaingĩrĩre kuga atĩrĩrĩ baba nawe nĩ ũrĩ ũrimũ ithe ndiraiguire waruma mami hwaĩ ndũkũmũruma tondũ wona weka ũguo gũtirĩ nĩ mũtageta wa njĩra wa kĩboi karakaranja wa Mwangi ningĩ tũcokere igongona rĩa gũkũhoroheria mũharũkane na maitũ na mũharũkane na baba nyabe nginyia hau he kĩũria ndĩrorio haha atĩ ona boy child ndagatethere maitũ wao no gĩakanjĩra mũthuri ũcio wĩta amete amere nenda kwendia mũgũnda one othe makĩiyũra hau actually rĩ gacĩra karĩa ingĩenda kũgera rĩ tukĩrora maũndũ na ũndũire witũ rĩ mũthuri ũcio ndingĩamba kũmũiguĩra tha first of all ingĩamba kwenda kũmenya atĩrĩrĩ we nĩekĩte ithe ũguo tũmbe tũcoke thutha rĩrĩa wakorwo nĩ ũndũ amba wĩyũrie atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ wa ngora rĩ is it karmic we hĩndĩ ĩrĩa arĩ mwanake rĩ
ni ekite ithe oguo. That's number 1. Uguo tetenera turamuiguira ndigakenyitwo uru andu mahota kunjikiria mahiga. No de tamwejeri wa kirira ingamba kumuria atiriri awa we hindi ria wari mwanake ri ni wekire thoguo uguo ni wokire ugitura Nairobi ni wathire America ukiregera kuo ndugakorwo ni kuri ni hinda yaku ya kurira na hindi uraria tugakuiguira tha niko tugaga mundu anyitwo ni murimu mundu anyitwo ni ndwari mundu akoraga thina tutambite gukuiguira tha ri reke twambe turanie you see tondu mundu ni arihaga undu no kora mundu ena cancer gake tondu gwa kwa ni mokaga office no mundu ucio twaria nake akanjira ni oragire mundu ena ngari athire farafara gwa kiringa mundu wa boda boda agikua no ndire kumenya mundu ucio wakua andu aonea no ndire guthie ku report borithi ona kabari gudirage no horo wa borithi wambe honie ngoro ya ciana ciake na muka we hindi wari mwanake ndwahekaga horo githuri kiari guku no ri we hindi wanyitwo ni cancer kana hindi ciana ciaku ambia guthika no era turire. So wabebe yurie muthuri awa wewe mwanake ni wekite thoguo uguo nikio rarihio. That's number 1. Tondu ngai witu ti muri anguru tuhandaga mbembe tukagetha mbembe tukihatha mbembe ugethe mboco uguo no nginya tombe nuni hau niho nyambagia akona ta ndatuika muritu muno ningi gacoka riu ngoka mweno ndatheria hau ni uguo akanjira nie ndaturite yo baba ni agwitaga okaga kuinuka na ndirenda warie ma tondu twaga kwaria mutikota guthinja ngoima ito ni ngoima tugutheca oria kwaguo ni gwikwa atia ni igongona rigwita ciana icio ni igongona cigucokia wendo wa ciana icio mena thakame yake mena DNA yake ni amaciarire to yamwe number 2 amarerire atia haha nginya mukara mutiga niki giki kiratuma agerere maundu maya muka athikiria ciana niki hindi amarakura you get it na ciana cio cienyewe ciramwira citiguka tukamenya ru tukamba kwariria baba wao ucio wi mbirira na igongona gutheca ngoima tukahuthira kiria gitagwo baba wao no ngone kia muru wa nyina tukamwiroka hahe horoho bara horoho baba wanyu na kuringa bara kuraihu tondu uragetha karia agereire uria waiguire ukaiguaka nikoigua mundu akira atiriri muciari akira mwana atiriri maundu macio mothe ureka ni ndimoi andu aingi tuheaga kirira na micira tuhonetie tondu ni mingi uthia ugakora mundu ucio no ngimugucia kando hanini ndirona thina wina ciana angi ni moi no igajenga nikio turoiga tutana murutira igongona muthuri ucio tondu igongona rigubatara ikugucia ciana icio ri tukamba kumurora we mwene coke tuge atiriri twakora gutire thina kuria ri tumurie niki kiatuma riu thina uyu uke ciana ici nacio ciaririo ciambe menye ithe wa mundu nuro ugurite nyina muthuri ni araga ciana no uithe niguo andu makinyagira na nyita point yakwa njenga na mwiroreri uithe niguo ciana icio cikwenda cimenye uithe ni kuga atia baba wanyu ni kuga atia kana ekurerire ndu hamwe kana baba wanyu guciaraga agithie ruraya no ni agurite nyukwa kana ari munyu wa njohi okaga utuku baba ucio ri ni ndo ko wina thakame yake ri ni atia angihota ku influence maisha maku tondu ndu matiganire na uithe andu makirora kurera baba na ndaturerire baba nyu wa njohi muno na we ni twanaria maundu macio njenga andu mathia gucambia maithe mao kaigua mundu akeri horo wa baba wao tatari mundu no mari maisha make kana mathiri ari hagio no wari no ni thoguo we wita mwana ugu nugwika atia otoguo akifoyo iga ndugigira bara ya mamu anyu na thoguo we kuria mami baba ni akugurite ni uguo bara cianyu ni cianyu ciathira riu wethie gwe baba we ni we baba kana akurerire kada akurerire as long as ni agurire nyukwa kana mutuire nyagacu ito no agure nyukwa no agure mamu anyu na arenge kiande acoke hikie mutumia unge wa keri orire kwa mutumia uyu wa keri ciana cia mutumia wa mbere ri ciambaga kwa faitore ona ni orire gwitu athire kwa mutumia wake no baba wanyu akigurite mamu anyu kana ni kuurira kana niku ni baba magongona marego ni gwika ni ekaga na njenga ndikie na ciugo ici nigetha point yo ingire na muthu ucio ntukumwikira igongona riu na akona ciana cioka to hamwe tondu magongona ma muiku ti muthako ti hide and seek no ona tungika magongona hu tuthije mburi 80 tutambite kumenya we uria atuire na ithe ritingetekereka ni no ngwire for a fact itekuhitha na nikwenda kwaria ciari yothe marathikiriria aciari nio maroraga ciana njenga magacoka kunegena ati ni mathikire ciana muno tondu mundu oka kwa office akahe mathina make akanjira maria aragerera twetanyira na ithe hau twamera twike igongona makauga ni ugo
makauga andu mekuga atia ni ndi wa kanitha ndi wa PCA andu gicagi gikuga atia njenga reke hana kaundu kanini tu nigetha andu manyitwo andreiga na nguhena tondu mundu ucio arotika kuri ari tukwaritie nake turathie mucie tugakora thina tugakora mundu ni arauma mahu tu hamwe mundu ucio umite mahu ri ageretie kuhoerwo mahu matiratiga kuma ndagitari amwikaragia nyumba thina ndurathira riria ni ndokire ngikorwo ri ngimera ihi haha ri ni tukurora aiko ndagitari riboti ciake cirauga esawa biu ni tukurora ngimeta ngithie kwao tukigeria kuragura kumenya ikugothora tugakoragura andu makona movies ya Nigeria iria ciekona tumirogi tucoka andu makona katari gutwikaga kugothora na movie ucio ari juru muno to ciarikagira na pastor kuhota kamundu kauri ugo gagituika ni urogi no gothe ugituika ni urogi na magongona magituika ni masaitani na daimono twathie hau ri ngimenya tondu aiko mundu ni aremete kanitha na karema ndagitari haha ni maithe mamuhingite ria twathire kuo ri tugika igongona ria Ugikuyu reke macambio itura reke kwario nginya ni andu amwe family reke mugeni kiki umareka kama tehokete Ngai makihokete Ngai na gutire mwana turenda mwana ithui tukimutahikia mena mwana tha ici as we speak na ndiraria maundu toi riu acio maragia ri nacio monaga tari urugire nacio monaga karanja oka etwakihumba megathiria itu tuoka na mondo citu tuoka na ira to maundu ucio mothe meho twatheca ngoima twaruta tatha twamikira kauga-ini ucio riu ni ugo aciari nio maroraga ciana ona tiga riu ne ciana icio kuremwo ni maremwo thibitari ni maremwo kanitha ni undu wi hinya muno na magakona muciari mwega muno na baba wageithike hari ari baba mwega muno ya tondu we kanitha no augire hapana ni undu wa kihige akwa karanja ona twenda gucamba reke tucambe ndi Mugikuyu ngimera nani ndi Mugikuyu na ndakena twekire igongona riu Ngai ni amarathimire na mwana arongana makaime na arathimwo ni Ngai na ature tondu niki maundu maya tutiaragia maundu tutoi no riu ni gukora mundu njenga ndarona ndaragia mwana na nyina na ithe matingitikira mwike igongona ugakora mundu ni arwara ni waragura ni wona uyu ndeguthie muno na tutikira tutie hota kumenya tona yutu tugutura nginya ri in their defense ngirugama ithenya-ini riri urimenya atia mundu uri ukagweka igongona ria riagirire aiko Mackenzie ni aroragiria andu hana ni pastor niguo na kurio pastor mega tikuga ati pastor othe ni bari ya Mackenzie yego no bari ya Mackenzie ni aingi mayure kuo mekuo ndirimenya atia karanja ati uyu niwe mundu ni Mugikuyu kingi na ni mundu utangindwara magongona-ini maku kuhinyirwo ngoima kwene wa mbere mundu utagagwitia thoguo na nyukwa na memuoyo wimenyerere muno njengani ndingigwikira igongona wa mbui atoi tondu we muoyo ria kuwe na we mugima na we na family na we na ciana uke unjire karanja ndenda twike horo hio gwakwa ngugwitia wa mbui njuke njire wa mbui athie cirie maitha maito ni maritha acio maratwarwo kwa Mackenzie no kurihio mararihio mathire mao uikona mundu na gwikira igongona thoguo na nyukwa matariho wamba wiyurie kiuria me muoyo no gwikorirwo atiriri thoguo ni oka ni ataririo igongona ni arega riu ndio tukorania tugwika atia twitire Ngai maguta tondu riri nake baba wanyu ucio ri na baba ungi no twatuga uhoro wa kiama muthuri agatuo muregenyuki tondu muthuri agikiwenda kuruta mburi cia kiama ri na muri nenda kuruta mburi cia kiama njengari ithe ni akorwo ni athuri ma muthaitha ma mwira mwanake waku nenda gutuika muthuri na riu muthuri no agunu kuruta mburi cia kiama ne gwende guciruta na ndakaruta ri mwana ucio gutura atari muthuri wa kiama kana to rio ngiuga ihe ciakwa itikarue so that's number one aria mamba gutururio ri ne aria mathiaga mundu atengeretio ni mathina make ugathii ukaheo kirira ni mundu ona ndukumutuiria ona ndumui wandu kwenda kwiyuria gacira kau aragera kageretwo atia Mackenzie aroragira andu na kuhuta andu acio matirahota kwiyuria niki Mackenzie atarahuta kiwe atarakua o magikua we woka gwa karanja wa mwangi ndukiambe umurore arawaria atia
kwanyu mucie maundu mau akwira no uthio tware uhurie tiga kwenda guka gwa Karanja wa Mwangi umwira njethete wira na ndirona wira riu ngwika atia ukahaha okaundu karia kageragwo ni abunjia cio huduma-ini mundu ageta aciari na mamu wanyu Njenga oi wihu ona no anjire uria ageire ihu riaku uria ria mugire tuke turagurite kuma hindi wikahika ni wendaga atia mamu wanyu ndagirigwo kaingi ni mundu urakuhenia tondu ni ahetwo rutha na wigiririki ni Ngai wa gukumenyerera ugo mamu wanyu wa mutonyia handu mutanamba gwika magongona mamu wanyu nake na andu ao athiorie athikiririe thina uria wiho ni atiriri ona aria arathikuria gutire tondu riu ri aingi mundu athiaga gwika kumakwo ta uria Wachira atwiraga to mundu we guthie kwi muhunjia muhunjia mura ndugeke magongona macio kumakirwo ni moka gwaka office no athie kuria agathi kwira andu magongona ti mega tondu tiwe wina thina undu ware makanitha ucoke undu ucio ureme ndagitari ni wetherwo njira ya Ugikuyu ndiaugiro ni ofaino na atire kuhota ona no twike magongona na marege tondu ma Ngai no utambite gukua ngoro geria tu that's number 2 nigetha mamenye number 2 mundu wothe uruta magongona ma Ugikuyu ni ari kihumo mwiraga nie ndi mundu wejagira kirira ndina kiheo giki na ni kungia kiangiaga uguo gwitu ngithie tha ici gwitu tondu urenda gwikirwo igongona ni uguthi weigwe mbuthia wa mururia ni akoragwo na mwano ari mundu mugo arutaga magongona madahikio na horohio mami ni muirane oi na ni njui na njindorera kiheo kiu kia mbuthia wa mururia ri gikindonya kana etagwo murogi kana matiamenyaga ni atereka kana mauga ni gukonia arakonia andu itondu arutaga wira ucio hindi ya muthungu aikarire bururi uyu na hindi ya dini yoka na gwatuika mundu mugoni murogi ago macinaga uguo Njenga miano yacinagwo uguo matharikirwo ta uria wonaga mau mau igitharikirwo ni andu gukanyu ni mundu mugo ni arega kuhonoka magoka makamuhura makamuraga na magacina miano ago makwira ruo ruru muno andu mona atari itherũ rihoro but it was very serious no ona to riu ni mahunjeirio ciana ihonoke ta muthuri ucio uguo riu ciana icio ciake nyina ngethia cire baba wao ni murogi na kina kimatigoka guko na mamunine so ago makioneka titi andu wega riu uyu urakwikira magongona ri kihumo giake kiha kwao kuhana atia Njenga ri ni ekite theology Njenga ri ni muhunjia uhunjio no tuone kwao bibigiria no tuone kwao to waga kwao tombe turanie ciuria tondu iheo ici ni cia Ngai na cifu ni ire mitwari ti mundu wothe ungituika mugongoni ti mundu wothe ungiruta magongona kuri aria maciaragwo ni Ngai maria magongona angi ni makanika angi nao ni kuruga angi nao ni guthinja ni witari wona uthinji no kiheo ungi uria wa kiboi no akwire uguo kuri mundu ungithinja mburi na kiheo gyo uthinji uguo ugo wakenereinio uyu wa kawiriga ututhinjira agitiga Ngai yothe ruwa-ini ne sithinja na no guthinja no muthinji ni muthinji so twathinja kuruga moha ungiona ndangihota kugathurania ngoima atoete banga kana ithandwa tondu oi mahindi ma mburi uria maikarite so turenda kuga atiriri mundu atanarutirwo igongona ni mundu andu matige kwigwatia ati ukumenya uriku mwega urora maundu macio ago Njenga ni wahunjiria nguka gwire Njenga rekethi njere sister ya Njenga yule mai kwanyu ni ahunjagia wega muno tondu ni athomete theology kwanyu no ungi ukuigwa na ni awitu ni muhunjia mama ucio nake nona ni tukuona uhunjia kwina andu mahingurite mathingira kwina andu mena maofici ta ithiwe no hatiri undu angikwira wege maine na ugo kana ugongoni kwao tiri DNA o yothe ndari na mihitwa enayo ti muthuri wake ma yani ndari handu ruirigo o ruothe no tondu ni njera kirirari na akimenya na kina sama muno ri na we tengeretio ni makuri toria macio bathi yako makenzi no maundu matengeretie ugekora kiuka mwiso rira wagongonero ni mundu uria utariwe wiyurie niki giatuma maitha maitu magutware kuu to no gutururikio na tururikitio aya manyite uguo uyu arauga atiriri tondu ciuria ni nyingi we are about 218 na no nginya tucekie iria ciothe tungihota mu tuguthie henya uyu arauga atiriri baba aturaga muriu na anywa no nginyagia ahure mami riu ithuĩ twike atia tumaiguithanitie makarema okay
Bala nä rä ho no nä wega kåmenya atä må thuri å yå nä kä kä ratå manyue njohi ahå rä ithe ahå re må ka må tumia wake akä må rehe må ciä rä amå rehage nä tondå wa kwaga wa kå hå ra atä atuä ke rä u nä hä ndä agä a wa kå hå raga rä u nä getha iå rä rä re tå batiä kå menya gå tirä må timia å batiä kå hikio wa kå hå ragwo må timia abatiä kå hikio atheremie rå rä rä rwa nyå mba ä no ya andå aya kana ndä må gathingia wa mbarä ya cai må tumia abatiä kå hikio ongerere ciana cia må hä rä ga å yå gå gä tarwo aka a må hä rä ga å yå akarara-inä harä a ndä a cia må hä rä ga ikä rä o agathiä harä a kå rä a ikä gayo agathiä kå gaya na må no må no atuä ke må ramati wa nyå mba ä no rä u angä korwo å yå ahikio macio timo meho mamwe meho tondå nä arakä rugä ra må thuri o na agakä arorä rä no arä kia macio kä u kä ngä nä mbara ona gå tirä må ndå å ngä å reciria wega wake å ngä kuma hau wambe å menye kwä na maå ndå maumä te kaå ndå gaka thutha nä wega kå menya thutha å rä a na harä a mbere rä kä iko gä kä no gä korwo kiuma ngeko-inä na to nginya gå korwo ithe nä kå hå rahå rä te nake må ka no no gå korwo kwä na å ndå å ngä å reta thirä nä wä garå raga må hano no å rå mä rä re må hano waguo wone tiguo no tareke tå hå thä re kamå hiano kanini må no må ndå aikanirie må ndå njerera hä tå ke nä kwa må hiano ithe aikanie må ndå guo kana å rä a tuä tå kano kaå ndå nake å yå acoke å kä agä må ka nä getha nake anyarire kä agä rå ciaro rä nake ti gå ikania gå ikanio nake nä kweheria kweherio rä u nona thire nä wega ndå hana å rä a wahanaga harä a atä å nä aikanä tie ithe kana nä aikanä tie akeheria andå nä getha hä tå ke we nake akinya harä a ndakå hana å guo aå kora we nä kå hukahuka å guo må tumia no nginya agä ahå re nä getha må tumia å re nä getha rå ciaro rwake kå gä a nä getha nake ndakanare rå ciaro rå remu thä ä no na rå ciaro rå hana å guo nona we arehwo na njä ra ya gå kå heha na njä ra ya kå nyihio nä getha ndakanathiä å guo no ta kaå ndå nä wega kå cå thä rä ria å ndå no cio ngä må ndå angä ita må ndå må merwo arå nde atunye nyama hwainä akä inå ka arå nde må ndå amå rekie na må tunye kanyama na nä må merwo anyita rä agå thiä arugä re ciana må ciä ciana ciarä a nyama rä kå ngä hä tia kå gä ende kå gä o å tukå å cio rä nyama ä rä ya må mero nä we gå ciarwo na kå ndå gå kagä a rå gano rwa må mero å cio rä ngä nä tå karå igua rä ngä no må kanamenyire no nä akona rå gano rwa må mero kå rä a nä gå kagä andå marĩitagwo nä tå nyama kå rä a makä rä a na må ndå å ngä agaitwo no mata ndeto ciumanä te na kaå ndå karä a no no ndå nä wegarå ra na uma nyama-inä harä a å guo no guo ndä ra tå nyite atä må ndå no akorwo thä na wake uma å ndå å ngä å gä kä two o harä å guo iciarä ro-inä rä ake harä a gå tuä two nä kä o gäatå ma oke agä e må ka na må ka aingate kwä maå ndå macio nä maå ndå mangä ra gå kä enjerwo må no na marorwo må no kä humo kä a må ndå toke å ndå å cio ngä naguo thä na rä nä å ringithanagia wa iringi na waithiårå no tå korwo tå kä rora mwena wa må thuri no tå riganä nä kå rora mwena wa må tumia we nake må tumia rä we nä akumä te kå ndå andå meragwo tondå nä kå rä kå ndå andå materagwo akauga niä ndå kanjä re no nä getha nake ruo rå rä a rwaiguirwo nä nyina na ithe akä mwä ra tiga kå gera njä ra makamwä ra niä ndå kanjä re ndä må gima rä ahika nake gå kå rä no akorwo arahå rwo nä getha agarå rwo acokio na kwao nä getha nake rå ciaro rwake aigue ruo o ta rå rä a koguo nä maå ndå maingä maumanaga thutha å yå kauma å thutha no menye tugaga thä nä igä rä ya kagå rania rä akaigana thä no ya mbere ya gå kå må thuri agå ciarä ä na mä tugo yakuo thä ya kerä yuma ya kwa må tumia nayo yo maå thä makuo na maå ndå makuo nayo no ya gatatå maciara rä no nginya ĩkorwo yoete mwena å nayo mwena å ũguo yahota gå tuä ka ya kå marä ria na njä ra ya kä hiko gä kä nä kä o kä ratå ma nyina ithe anyua kahå ra ithe å ndå å rä a tå ngä hota kuga nä atä rä rä tå tingĩhota kå mwä ra nä kä kä ratå ma nyina ithe anyue njohi ahå re no nä twagire kå menya å cio nä thä na na tå kä menye njohi nä ya kå rwa njohi nä ya kå nyua kå rathima ya kå nyua kå rä o we nä kå rongorerio rongoreirio må thiro harä we nä kå rongoreirio mbara nene må no harä we nyå mba yaku ndä kanatå re maå ndå macio makwenda gå ikarä rwo thä mau nä rå iru mathikä rä rio ikinya rä u rä ngä rä ake kumana tondå kau atwä rere kanini må no kau kangä kembere o gakohanaga atä a no ngä ikara no ciothe rä nä å kå igua kwä ra atä rä rä nä å ä ona nä ngå ririkana hä ndä gukanjä rire nä å kå igua kaå ndå ka må themba å cio å yå nake nyina no å thikä rä rie å igue na kä uga ä nä å ä na niä mami hä ndä ä rä a twekaga ona anjä rire ona no maå ndå macio nä mo macokire magä kunä kä rwo na magä tuä ka atä maå ndå nä mathira matuä ka nä mathira andå othe makä riganä rwo na makä riganä rwo guo hau hakwenda wenjeri må rikariku haha no tå menye tå tikae kå horia ndogo
to twahoreria ndogo haha ati we muthuri te ucio akora muthuri u ni ndogo turahoria nike gya tuma muhurira haha turore tondu Karanja ndahurite muka wake we nduhurite waku ona wako ndirahura ithe ndugukira na othe no atimia ithe ndukuna haria hena gathina ke haria hena kiria kiraujuga kihiko kia andu aya kihiko kia andu aya nikio kiagire kwenjerwo andu maikaire thi makerana we niki gwathire wone tuona njira ona ni ukoragwo mundu ungi wamenanire na ng'ombe akĩingatithia ng'ombe ene na akĩmĩhũndũra ĩkagarũrũka ng'ombe ĩrĩa ĩkagarũrũka atĩ ng'ombe yumaga iria rĩa kũruga cai ũgakora mũtumia ũyũ nĩarugĩire mũthuri ũyũ cai mũhia akĩhĩhia mũmero no waumĩte iria rĩa ng'ombe rĩrĩa aingatĩtwo kaũndũ kau gathiĩ kegarũrĩte ũguo nginya nake gatuĩka nĩakũhũrĩrwo kaũndũ karĩa no thirĩ ũthiaga wĩgarũrĩte ingĩmwĩra atĩrĩrĩ kono andũ no maunanĩre iru twarĩkia tucemanie kana turikanire uria thimu ingihota gukiaria andu marikanire na ate bangiaria no twenjenjere no tuge hau hena thina na haria mbere na tuwega kuhoreria ndogo haha ni wega gutigerera na haria mbere ni hakinya kinyo nigetha kureme uguo macio mothe turore mwena uyu na turore mwena uyu gikuyu gitu gituragio no igongona ati igongona no rio rirugamaga tu ria kuga maya tutoi macio meketwo ni aria me muoyo macio meketwo ni aria mekuo macio tutoi ri nemo turenda tutherie na ndona hau urenda kuingirira ri na ke urauga atiriri to ni kugwetete haria ha ago aria agwithokia na uyu urauga cucu ni athiaga kwago na atigire ciana ciake ciharaganite ni kwaga ngwataniro agwaya no turoiga na ucio ni ngumutariria wega ngwenda gukania ciana icio cirageria gucokania nyina na ithe abede makani de mahe mukana hanini jega ndenda wone gwaku we na mutumia na kana kau enako no muthi ni hari example nawe muno gucia ntondu yaku ino ndo kirira kana kau enako ri katingihota kumucokania mwe na mutumia na nige kwigira ngeko kana kirumi kuma kuri we to nige kurakara na nige gwikia kiugo tu hamwe no miario riri bara ciana icio tigai gutinda mugicokania mamwe atire maruire muno tondu ni gukinya handu urakare ungurike uringire thoguo kanua endo we mundu tondu raiguira mamu anyutha na ke thoguo ndaraigua riu ukwenda kanora wirakarire urakarie aciari etha thuri na atumia eguaga kama rokiuga ni nguka na atumia ni arakenda atatu athuri igana athuri na atumia akenda matuite maciara mihirika kenda matuite maciara the point mundu uria wi iguru ri no hota kurunga uria wi thi no kaingi uyu wi thi akigeria kurunga uyu wi iguru ri ni egwatagira ngeko tariu kwa wacira kungirehe thina ciana ciake itingimwikaria thi ati ciambie kumuria ciuria ona eko ciroria ciuria na wega na thayo ahota kuhiukirwo tu hamwe ni mathie methe muthuri ungethera wacira athuri one kuingira athuri yake matatu me ciana ici ciaku ri nicio citukorete cigatwira no kana andu wa mucie wa muhiriga uguo niguo ingenda kuga no andu ni mareka ka mistake kau undu ucio ngingenda kuga wambe umenye ndaugire haha ugo norogi igeraga njira imwe tuteithia andu aitu ati muverethi uria twaraa mai magiko niguo twaga mai make no tware matheru ni kuri ithitu ciorogi ni kuri githitu kia mundu mugo ndenda kwari riu kwanja riu miaka iyo riu ucio araria to ni maundu makiri ntuonaga ni kuri mithaiga ya murogi na ni kuri mithaiga ya mundu mugo tutobe tunyitana hau rora ndagitari kwi ndagitari thaici turaria wina clinic ya kuruta andu mahu no githe ndagitagwo Dr. Somebody aki introduce handu gagate angijitagwo Karanja wa Mwangi ngoragwo ndi ndagitari ndathomeire haha University ya Nairobi no ni mahu arutaga andu ni ahitite gukaruta andu mahu akihita muhitwa kurigita ehitite ku protect life no mapiu mugikuyu ucio na githurai angako atumia ni matwaranaga wira ucio niguo arutaga specifically wa kuruta andu mahu andu matari arwaru mwana anyitaihu form 2 ndi aciare mundu anyitaihu atehaririirie ciara rioka ni undu wa gitumi kwina andu marenda ciara icio matiri you get it uguo wendu gikowe wahire mwihitwa ucoke wike atari mamu wao ri athi yako agwariku tondu mundu mugo intention yake ni guthondeka mucie metagwo healers
ndoka ndakuragura nigetha ndawa iria ngukuhe kana igongona riria tugwika rikuhonerie mucie tu hamwe so we athia kugira ki ugoine na wetirwo ugo andu magitaga ugoine no ni kuri ugoine na kwarogi tu hamwe ikoini to mafuku makaga atiriri ni kwariago matuikaga arogi no ni mamenyagwo ni ago ari angi na ni kuragwo moragagwo ito ntukurora ngukanjenga ujire ndirekeirwe igongona aririku arekiri atia oire kina agitukania na kina nie ngamenya bas atukania munga na kindu kingi na igongona riria gwikaga niria horohio kana igongona riria gwikaga niria ndahikio na ritithiaga uguo tukamuragura tukathikiria ka mundu ucio ni kwenda ndaga tondu turi ni oi already mundu mugocio ni akuite mundu ni ahetwo horo wa magongona ni uria magongona mathiaga uguo mundu ucio tukamenya asa ngania wangania ni murogi ti waro irigo rwitu na tondu ndagicenjia na kiheo kia Ngai igongona no ri gwitikirika tukamuraga ni ta ndagitari ucio ndakwira ndagitari ucio ora utandu mahuri agiwo ni amenywa oragwo tondu gutire hindi mahu makaga kuma we ni expert wa kumaruta uguo gutire hindi kana gakaregera hau egutura hingiririe watho wa Ngai wira wa Ngai atete andu ruto ucio ni kuragwo uguo no nginya turore gutire mundu wari na ugo kana mundu wathiaga kuruta magongona ciana ciake cingihurunjuka no nginya kohe kindu ire gitagiriire yes ni ndamenya ni tugwikiria kaida gatari kudene na ciuria ni nyingi ndela tuthi tucicoketie oria tungiota ketwikirie guys niguo tugicoka tugie na kanya kana ndona mundu uroria jenga uria thuria cio kana mutumia no arancerio maita meri hewe ngirauga morning jenga muthuri angikoma na sister ya mutumia wake ni mugiro agwa uria sidi na igure ya tuguthie marathon rocio le marabu jenga murega jenga ta njuriria igongona ria kumburia kaburi utware handu hangi rekagwate ni ciuria nyingi muno na ni ciuria njega igire inyanya ni namba itu ya SMS thie na mbere na kwaraniria na ithui twiko kuria thiini wa Facebook live no kolokeaniria na ithui ni ndona Carter John Carter eguku ni umenya we kuria Facebook live nyingi tuli kuria TikTok na asante sana inyuothe muraraniria na ithu twikirie coke kaida atari kunene Shamba ni title. Nayo kabuni retogoreti hari uheani wa title deed. Nayo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nemarago itira Malindi Precious Gardens. Project ireda eka mirogo ire na idhano kuma Malindi Town. Na kilomita igere turuma idhano kuma Marereni. Ohakuwe na igadashia Ken Salt na Malindi Salt. Dogoro wa brotishi ni shirigi giriga na rimorea mirogo ire. Ohomena Matu Ayana Gardens. Dageka ikomini idhano kuma Matu Town. Ne brotishi ya 50 by 100. Na dogoro ni shirigi giri magana meri mirogo itada tu cash. Na shirigi giri magana meri mirogo inana na installment. Madogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makeria hura thimo 0718 004455. Kanoto Sherero Iro Towni. BD House, third floor. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogoro roboetie muhuko waku. Oya kanya gaka twina special offers hari gauge 30 box profile na shiringi magana 388, Roman tile profile na shiringi magana 621, stone coated tiles na shiringi magana 725 na thogora wa discount hari light gauge steel. Twina stock ungigura no kuwe muthenya ro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72 na meri. Uhoroke mwega ni ati no urihe kahora tuhurire thimu 0746667456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Wakati mwingine ngori inaweza kupata tu. Wakati mwingine ni mtu hukuletea ngori. Na kuna wakati wewe mwenyewe hujiletea ngori. Ngori kukupata ni kitu ya kawaida. Ikija utajitoa vipi? Hapa Zenka hatukujudge na haijalishi ni ngori gani imekupata. Tunakujenga ujisort.
Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister to sort ngori zako. Inspector, kweciria mamuheire overdose ni kugere omwiri. Kweciria ihinda riri ti riega ria kumuria na keithwe twarie rucio. Ni mathaka wega. No gwicirie hena undu urathie na mbere. Hena undu marahitha. Riwe ni we thingo ni ikoragwo na matu. Thikiriria. Riwe ndunjui kana mwari wakwa. Hatiri ona umwe uwi. Project ino Optiven turawikirira waya thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Asanti sana ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndenda tũcicokie narua o ũrĩa tũngĩhota. Njenga ũrĩa athuri acio kana mũtumia no aracĩrio maita merĩ. Wega Njenga nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Reke ngwĩre mũtumia ndangĩracĩrio maita merĩ na ihenya mũno njokie kĩũria ũguo. Gũtirĩ ũndũ tũrĩaria haha tuge no aracĩrio maita merĩ. Nĩ tondũ kĩ muoi wa indo cia rũracio no. Muoi wa indo cia rũracio nĩ mũthuri na no ithe wa mũirĩtu na nowe ũrĩa gĩcoka gũgĩũka ũkĩracĩrio ici ingĩ cia kerĩ. Angĩracĩrio ũguo oemo indo icio maita merĩ rĩ aũkorwo mbara-inĩ ya kũrĩa mĩhũno ĩrĩ na mĩhũno ĩrĩ Gĩkũyũ gitũ ndĩrĩagwo nĩ mũndũ warĩa mĩhũno ĩrĩ no wega kũhũra. Koguo nĩ wega kũmwĩra ndagĩire kũracĩrio tondũ angĩkorwo mũthuri wa mbere nĩ okire gũkũ akiuga nĩ aramwenda na akĩmuoya na akĩruta kĩrĩa arutire kiu gitachokio haria na gitigochokete na M-Pesa tondu namba nene ithondekaga ati ni kurokire maendeleo ma thimu ati ni kwanja uraigua ni mutumia ororia ati ni ri muthuri wa hikitie ri ni twamenanire nakio gitagwo kio kire gutigo kubauthe takwo berigi twamenanire nakio twamenanire nakio ona gitinjaragiria na ndienda kumucokeria riri arauga ni akumucokeria ri akauga ngumuikiria M-Pesa ndimuragia atiriri we uramucokeria ri niwe wanetwo ithe ti thoguo wareheirwo rũracio nĩ ithe tondũ ona ũrauga ũcokerie tio wakunete wanetwo nĩ ithe warehete na mokĩte na mũhĩrĩga wao o mũhĩrĩga oro ũcio noguo ũbatiĩ gũikara thĩ kwĩrarwo kwĩna kĩhiko kĩhaha kana gũtirĩ gĩako gĩtirĩ ho tũrage ũthoni ũcio ũragwo ũcokerio indo icio na kana ciage gũcokia irekanĩro rĩa ikũrĩkanĩro nĩgetha ũthoni ũngĩ wone ha gũikarĩra no gũtirĩ ũthoni ũngĩikara handũ hai no thoni ũrĩa ũngĩ na harĩ kaũndũ kangĩ gatukanagio hau nĩ atumia mationaga tarĩ ũthoni mekĩra na matinaũmenya hĩndĩ ĩrĩa atumia maregwatia gacĩra kanenehete mũno ga kuga twathiĩ kũgĩra nguo kwa mũirĩtu ithuĩ ti ũhiki twathiĩ ti ũthoni twathiĩ kũgĩra nguo na magathiĩ marĩ atumia korwo no mathiĩ marĩ atumia atheri niĩ ndingĩkorwo ndĩ na thĩna hau no wona mekĩra arũme atĩ ndũgakĩndwara maiko tũkagĩre nguo ũthoni ũcio nĩ wanjia gũtuĩka ũthoni ũcio nĩ wa immediately tondũ harĩ kũgĩa mũndũrũme nĩ etagio mbũri na mbũri nĩyo ĩracagia ũthoni no hangĩthiĩ atumia mũtumia ndangĩtio mbũri tondũ mbũri nĩyo ĩracagia na mbũri ndĩngĩkuo nĩ mũtumia rĩu ndĩrenda wone mũtumia aingĩra ho uma kũgĩra nguo icio makugaga na itira andũ itaragwo thoni-inĩ no wona haingĩra arũme kana nĩ ndereba mũgũthiĩte nake kana nĩ anake mũkwĩte nĩ tũgathi twarana na inyuĩ anga mũgĩthiĩ kũ mwaingĩra kũu mũkoragwo mũgĩtarĩrwo ũcio nĩ ũthoni mwathiĩ kwamba tondũ atumia nĩ mathiĩkagwo kuma hau athuri makoneka koguo andũ matikae gũthondeka ti ũthoni uma ho no uma ho tondũ rĩrĩa arũme maneanire kĩndũ rĩ kĩu nĩ kĩrĩtarwo nĩ ũthoni kwambagwo nĩ arũme aya ũrĩa gĩcoka augage atĩrĩ na nĩguo mokaga obici makanjĩra atĩ niĩ gwakwa gwitũ gũtia twaĩtwo kĩndũ no nguo ciagĩrĩtwo kamũria ikĩgĩrwo nũ akwĩra ciagĩrĩtwo nĩ mami na mũtumia ũngĩ na baba mũnyinyi na baba mũkũrũ acio kana nĩ arũme nĩ ũthoni mathire makĩamba koguo hamenyererwo mũno hatikae gwĩtagwo hatirĩ ũthoni no nĩ ciathire ikĩneanwo atumia mangĩthiĩ na kĩndũ gĩtaragwo nĩ cukari no kĩngĩthiĩ na arũme gĩtaragwo nĩ ũthoni wa mbũ koguo rĩrĩa rĩothe ũramenyererwo kiuga atĩ ũthoni ndũrĩ ho tondũ no kwa arauga atĩ kana no ahikio maita merĩ tondũ maybe nĩ nguo ciagĩrĩtwo no nĩ hana na arũme cio nĩ ũthoni wa mbirwo nĩ amenyererwo mũno nĩgetha hatigakuithanio andũ manjie kũhũrwo nĩ ũgũrani. Morning Njenga, mũthuri angĩkoma na sister ya mũtumia wake nĩ mũgiro mũnene mũno utare woneka okay ni ukire wake oneka nikio atuirwo mugiro don't regwa bibi ndiro tondu ona njara era go ndangĩvuga ithio guo ati na ihenya ona fact mako mahentete ucio kũraihu mũno tondũ iko nĩ kĩamenyaga mũtumia wakwa akone anyenda
thakameo noyo ina mwale wa nyina uguo sisters no makwende na ihenya muno ne mugiro gukigura airetu eri a muthuri umwe tondu riu ni wathukanira thakame riu ni arehete thahu wa guthukanira thakame mucie gwake na ciana icio ciake riu cina thahu ni mekwenda guthahurwo tondu kirege guku kiarehaga uguo tondu wa riri you see mauthi maria ndina mo kana mauthi maria wina mo ri mutumia uri kuhikiire ri mwari wa nyina umenya hana uguo ni egukwenda tondu mena thakame emwe na wendo uma kuraihu so gikugia kwiraga ona ngioka mucie ti wega ona kumugeithia na njara yani kirageria gukuonia how the distance no nginya wikire distance ngoda kuga kaundu kanintu wachira wake foi hau agweta ri andu mamenyage mundu wothe single mother wina mwana wa mundu uthonine wa mbirwo ni indo itatwaritwo njokere ringi ogo wina mwana wa mundu na utinda ukimurumo kiuga ni mwatiganire na nduri mureka megogona manjiarano magucokia mwana ucio kwanyu tondu menye mwana ucio ni ahirwo muhiriga ni ithe uguo mauthe makura ni mekumurumirira hena kamucari kana mwinake kamutire nake ukuona mwana agera gacira kare ithe agerire nikio kuera gwa atiriri mundu aheagwo ruthoro rwa guthi guciara ni kiande tondu marega akiande kurio gathi guciara ni thoguo gakuonia kana nyukwa riwe wathire ugiciara ukiuga no mwana tu riwe atumia mokaga kwa office kurira makaja twagitigane nake no mwana ari anyuite bangi take ithe ni anyua bangi biyo wanikio twatiganire na riwe ko ithe ni akinyua bangi mwana eko akunyua bangi niki tu hamwe mutithie mahali amucie morio andu acio metwo morio atire tondu guku ni mwaciarire ri ni ihumu kuri hai niwe kugiekaga ni ihumu ihurire muririhe tonona ihuria kirihagwo niki ihuria haragwo niki ai kuri connection irarehe ugakiuga ni ndiko muhikia nguri haihu ukari haihu oro kauma no kahata miruru na tondu tungi ukauga he ni ngumuhikia aria makakwira riu kiambiriria process ya ratio nikio ihuria haragwo ihuria tingiharagwo ikorwo no uthio ge ihu na mundu wothe na kubara no uthio ciare nikio mwana no na mburi yakwa kuguru waje wakifoi makanyitana makana ya mburi chaime magathie kwetha kihi kana mwanake njuge huthire kiugo kiu uria wikirite muiretu ihu ithe agethwo agaikario thi akerwo thegemeria thuri ndukarugamia ni thenge mihorie no tunengere ngoima ya ukahata miruru mwana uyu aciarwo tukari uhoro wa mwana aciarwo no gutiare itheru ndungekire muiretu uhu no thie scot free no nginya uthie uge riu ni ndiramwendaga ukari haihu rirariho niki nigetha rinine rurira ruria ti rurira turita muhiriga tondu rurira ni nyina no he kaundu gathina kage gakora mwana uyu ihurire haru wajira wake voi ihurire mwisho ria haritwo ri tele muthungu atanambia gukania andu bas ndu andu mena ciana citamahana atitoire maharago meragwo ti wega kuhara no umenye ona tondu mataraharwo ona banga kurihio andu matiraga kuhirwo kwanja riu ni ndu mahiragwo mahurega tondu gutie mundu gukuria tende ona andu mari na guoya ungwa muhira ihu baba arihe tora ararihire riria ringi aranegena riu umuthi gutire mundu urorio tondu riri ona mutimia ngira atiri ini ng'ania hiritwo ni mwanaka wako ihu augaga ni njambeo akajia kuhana tari kwigathira undu ucio ona muiretu akiura gihunire wake ranyi na mami tigana riri na kana maundu macio igwa yenyina na itha maikana na guko akauga atiri uyu ndakwira ni mundu muhiu muno uyu ahiuhite no igwa rarahithire muiretu ang'ania uyu ndiramenyire ti thata ino riu niguo regatha no athi opposite ya gikuyu gitu uguo ti gukiagirire ni ikare uguo ni ngai ukamuhe ihinda riake riakinya uyu anoria atiriri I'm the firstborn and my dad passed away. Who is responsible to receive dowry from my sisters? riu ri mundu arikia gukoma atigaga indo igiri atigaga kanua ithe niguo auga ni akuite agatiga kanua na agatiga guoko uguo ni kuga murio wake uria mukuru ri ni mutigire guoko ni ithe na ni mutigire kanua ni ithe no ni hari okaundu kangitugaga ati indo icio igioka murio no uge ni ndamukirira baba ai na ni ngumukinyiria kwanja andu maririkanaga gucukuga uguo ni to ti mware waku wendia ni ndamukirira baba mburi ici iria ciari na muhiriga muna na ni ngumukinyiria ciaingira kuru ni ciaingira na njira iyo ni ndamwamukirira na thiri ucio no athira ciugo icio ikario koguo imurio wake ni akumamukirira ucio mukuru ni tondu wa
gukorwa mwegaire guoko na kanua no ne ari mundu ongi uri na hinya wa kuga nyumba-ini ino yao ithe wao munyinyi na ithe wao mukuru andu ama mwitaga baba na andu ama mwitaga o baba mukuru kana munyinyi koguo kwina mugendi wa ithe wa nyumba ĩyo ĩngĩ kwina mũrũ wa nyina wa nyumba ĩno andu acio nao nĩmakwamũkĩra nĩ ndamũkĩra indo ici cia mũrũ wa maitũ ndeitha wa ciana ici na nĩ ngũmũkinyĩria tondũ mũndũ nĩ akwamũkĩrĩra mũndũ mũrũ wa nyina nĩ tondũ ona ici mwĩtaga baba na ici mwĩtaga baba thĩna ũrĩa mũnene nĩ ndũkae kuga nĩ ndamũkĩra no ngũtwara gwakwa no ũngiuga nĩ ndamũkĩrĩra ng'ania-rĩ thirĩ ũcio nĩ ũkoragwo nĩ mũthũku kwĩna andũ amũkĩri aingĩ na kwĩna nginya ciana cituĩtwo mũndũ ũyũ amũkĩri nĩ aingĩ gũkĩra aracia karanja andũ arĩa mararacia nĩ anini mũno gũkĩra andũ arĩa marakomba koguo gũtirĩ ndiendaigua mũndũ ũkinyĩte mũciĩ akahũndũka na indo nĩ tondũ na mũriũ harĩ ũreũria mũrũ wa maitũ angĩkorwo nake ndarĩ ho kana nake nĩ agĩte na dementia kana nĩ agĩte na ũndũ ũngĩ wa kwĩrigwo angĩkorwo piũ piũ ndangĩhota kwaria ona hote kũhutia kanua no gakombo mũndũ ũngĩ auge nĩ waciamũkĩra cihutie nĩ twaciamũkĩra kwĩna maũndũ maingĩ ma kugwo mũno nĩgetha mahote gũkinyĩrĩka indo itingĩaga gũcoka mũndũ angĩetha wakine wake mũndũ ahumbagwo nguo no nĩ mwana wakine wake mũndũ wa rika rĩa ithe kana akorwo tani ũguo ndĩ wa rika rĩa maina nake nake ũcio ũngĩ arĩ wa maina-rĩ nĩ magũka mauge nĩ ndamũkĩrĩra indo ici cia wakine wakwa na nĩ ngũmũnengera koguo inyuĩ mũrathiĩ kũracia na inyuĩ mũraracirio amũkĩri mũrabatara gũikara thĩ ta ndagĩka 2 tu muge atĩrĩrĩ ũyũ nĩ wakwamũkĩra Njenga ngwĩhoya mĩtambo-inĩ kũngĩtĩkĩrĩka-rĩ torĩa twatwarithirie mĩhĩrĩga-rĩ tũtwarithie ũgũrani tu tondũ 99% tarĩu kĩũria kĩu nĩ mũthuri ndaigua thithi 99% ya mathĩna marĩa maratũkora-rĩ nĩ ũgũrani na nĩũĩ nĩkĩ rĩrĩa ũkona your mom areherwo ndawa nĩ your sister arĩ wika ete andũ a mahetũ tigiti ũmenya hena thĩna tondũ mũgendi no nginya arĩe ũcio nĩ brother ya baba ũguo wacira ndĩrenda gũtĩtithia tondũ rĩu auga no ũngĩoya ahota gũkoya-ĩ ũguo atware-rĩ ecirie auga mĩario ĩyo tu-rĩ atĩ nĩ ehereria thĩna nĩ cigĩrĩrwo haha ndoya on behalf ya baba mũgendi akaneo mama nake akaneo wĩhwa wake ũguo obici gwakwa kũroka andũ nĩ ũndũ wa mathĩna ta macio ũguo kũngĩhoteka onoguo andũ mamenye tũtirithie tu ũgũrani mĩgiro ya ũgũrani na ũrĩa ũthiaga tũkanjĩrĩria Friday ĩno ĩgũka na tũkanjĩrĩria na ona ti ũgũrani guo mwenye umaga ha njohi ya njũrio njohi ĩrĩa kinya kĩrĩa kĩrĩrehwo gĩcoke na makara kĩngĩcoke na bibi na rĩu by the way ona irio ũgũrani nĩ ciateirwo ciateirwo ona mũndũ arekĩra mũhuko ũguo Friday tondũ no nginya ũmũthĩ tũcokie ciũria ũgũrani kuma Friday nĩguo tũgũkorwo twĩna gũteithio please auga good morning what can a family do when a man amekojoa jikoni akisema watoto watatapakaa kama jivu that's a curse direct huyo anafaa kuja kwa ofisi for real na mwenye alikojoa ũrĩa wathugumire ũguo mũthuri ũcio gũthuguma riko nĩ gatarĩ kũgeka na igeko tondũ no igua naugire mekũhurunjũka ta mũhu ũguo nĩguo megwĩka Ngai nĩahete mũndũ rũtha rwa kũnina ciana ciake kana gũcitũria muoyo Yoyo ũgũrani ũrĩa nyingĩ tũraria ũhoro waguo Mike nimeolewa tukiwa wawili na sisi wote tulikuwa wasichana mke huyo mwingine alipata mtoto mbele yangu hakuna kwa mmoja wetu amepeleka mali sasa ni nani atatajwa kuwa mke wa kwanza ndakauge ũguo atĩ vahikirio barĩerĩ ũyũ hakĩgĩa ũrĩa wahikirio thutha akĩgĩa mwana mbere rĩu agathondeka hihi to ũrĩ thutha tondũ ũrĩ na mwana tarĩ ũrĩ mbere avana mũtumia gĩko gĩa kũgĩa mwana nĩ kaũndũ kamwe ke gĩko-inĩ gĩa kĩhiko ũguo nĩ kũrĩ na mawĩra mangĩ makũrutĩtwo nĩ ũyũ ũrĩ mbere ũtarĩ kuo we wagĩa mwana mbere we wĩ thutha nĩwe woka thutha na wagĩa mwana no gwĩ wĩra ũkũrutĩtwo mbere wa mbere nĩ akũihũrĩte kũndũ gũkũ mbere yaku nĩ akwarĩte ũrĩrĩ mbere yaku ũcio ndũkae kũhũthio nĩ wĩra mũndũ nĩ akũikarĩte gũkũ na akagayania cia mũhĩrĩga mbere yaku ta ũrĩa gũgũcemanĩtio nĩ mũhĩrĩga nĩ auma kuo rĩrĩa gũkũrĩagwo ndecia mũhĩrĩga no akũrĩte ũguo mũndũ ena maũndũ agwĩkagĩte mbere yaku nĩ agũgũcindĩte ũguo nakuo gũgũtongoria kuo gũgũtongorĩtie kwagĩa ũgũrani-rĩ ndakae kũmenwo ĩtareke tuge ĩkorwo no mwana agabiũ
akiage piu na we uri thutha ukigie tutano ni kuga no wamuhituka aticha ni kuga uyu wi mbere ebere nowe wageire gutongorerio magongona ni tondu mwana ni kaundu kamwe ka maundu maria matuma mutumia ahikio ndinauga niko kaundu kala main na tuma mundu ahikio ni kamwe ka mara mundu atumaga ahikio koguo uyu uri mbere no uyu uma mbere nowe uri mbere Murega Njenga tanjuriria igongona ria kumburia kaburi utware handu hangi na twanaria na horo wa ukoro na maundu maria mangi u ni kaburi marenda kuruta haha matware handu hangi rithiaga ati igongona ni matige gutinda makiruta kaburi haha matware haha ni marute igongona ria gukahoria gukahura kuraga ni matirida kuhudira handu hau matigatire makiruta marute ogone makorogete mete mugongoni ogoni mwe twekaga mundu ucio we hau no nginyaririo tondu ona ungia kanyumba mwiko ndu ndekiraga slab mwiko hada muti tondu ona kwa kanyumba iguru ria kaburi atakire muhiro tondu mundu agikuo muthe handu muti ukureri ciana cio kafta miaka igana rimwe ni makamenya haria mbirira ciari matoko tugekite mbirira iguru tiko tuga ugathinja edi kugo ugathinja gatiri wakura mugunda uyu rigo ngoma nda kuhuthira place iyo matikarute mbirira ati mame no thie nginya mathikurie ta kuria rungu na riu hau ni mahitia igongona ria gukura mugunda tondu ngwiciria iyo ni topic ingi nyingi tukuingira twarikania no horo wa ugurani igongona ria gukura mugunda ithuĩ turagura migunda left right and center uyu ni kaburi probably magurite mugunda handu kana makendia mugunda no ne amera heri kaburi gaka igongona ria gukura mugunda o hanini tu rithiaga ati kuri kuraga kaburi na kuri gukura mugunda on modo mere tofauti tu hamwe igongona ori othe tuge tariwo goronta ria kuhura kaburi ekatobe na ya gukura mugunda mbere nene ni thenge ithenge twavoidaga ringi Njenga tondu ni rwithigo-ini rwa magongona gutariria uria yikagwo tondu ithu wantu tie twathinja TV twathinja mburi TV-ini tukonia andu giki ni kira giki no mundu angigika igongona ni ekuona uria rikagwo no ndimuhe indo iria basic ni ati ni igongona ria mugongoni. That's number one. Nukuri magongona maingi muno ma mucii mundu agirutira no horo hio na ndahikio na magongona mamwe ta matigagirwo mugongoni mundu wina njara ya kuruta magongona nirabatara thenge ndu hamwe na hari undu ta thocio gekwo nigetha igongona riu rihorere nituranyitana haiko mundu ucio urakurwo no ari na kaburi ri nitugubatara kuraga kaburi kau can you get it indo tureka igongo na haha niho andu mahitagiria maugaga tuthinjagira maroho ma spirits tutika igongo na utiri gugona rimwe rirutagirwo spirit magona marutagirwo ngai baba mwiri wake wakomire haha tutirahovatara ya uguru hau naho ni hekwenda o mugongoni oke arore mbirire ria athikiririe mwene mbirire ari o muoyo ni mwire atari riu tiguo turoigire tofauti twire uguo twa naria memocariri tiate acio memocariri ni gukua makuite huthire kiugo kiega acio memocariri ni aria ni ngomi ciao kana ngoma ciao ciotigire miri. So the spirit left. It's not about dying but the spirit is somewhere. You can only that point yakwa uri okuo riu tutigire riu ingikuhitiria niki twekaga nitiguthejana so no guhitiria no tari muoyo tondu ndaringa kahi gaku no arakara wi kuria spirits ikaraga kwa ngai tuguthinjira ngai ucio na ngwire ngwaririe maikoto ni njui wikuo na wera ngai tu hamwe ndo makona ta tuthinjagira aria makwi no maiko ni no nguthinjire nguhoe ndigikuhoya no uri nguthinjira wi muoyo ri ona okuite no ngukwariria na igongona eni alikwenda kuongera karukanini hau ngona kuongera karukanini hau rigetha uria ratue kuga twa kumwira biyo no tumwira hanini atiriri ni kuri uhoro wa igongona gukura na kuritua ria nyumba yanyu ria muhiriga wanyu nona ni igongona twarutwo gwa Karanja Roiga twakura mugunda uyu uma wa andu angi twaukura watweka witu no ni wega kuririkana atiriri mundu athikagwo hamwe kana mundu athikagwo mugunda wothe
mundu athikagwo mugunda wake wothe tondu tukanaga na tiri wake wothe koguo uyu ngo Karanja Oroiga ri akwaririo hau na nigetha atuhe rutha rwa gwika maundu mangi githaka-ini giki ni tondu taru ko maguthikitwo mari andu 1000 mugunda ri ni kuute tungiute andu aitu ni tuge andu 1000 matuike ni magithikwo mugunda uyu ri na ni waku ri ni kuga ndugwakwo ni kuga atiriri ni gukugia igongona ria gucokaniriria ngomi handu hamwe ti guthikuria ati ikioyagwo ati cienjerwo inige iri bari mwate na gatinga ati goke kenje haria acha o uguo kuhana ri ni magucokaniririo hara na igongona matuike nio me miti-ini iria uguo miti iria handu haria ri tugegitikia ni maingira miti-ini iria nigetha igongona rurie kuri mugongoni matuike ni maingira haria matuhe rutha ro kirutira wira haha ni tondu na haha meho ona mbere aya turona ni kwari ona angi maritwo ni hiti na makaigwo ha tondu itike kiria andu no cia mameaga ni kuga ati ona hatu ikeire studio hari ona andu mea na no twakite igongona ria rirutagwo haria kuga atiriri ha ni twahatheria na wale mangikorwo mari gukuri nikio twatigia muture nikio ona miti gitigio mugunda gatagati ukona mururu ma muti na nduratemwo ati aya macokaniriirio hale muti-ini uria angi me muti-ini uria angi me muti-ini uria ungithina roko ni ukuona kuhanditwo ngano no he muti wi haria na nduratemwo na nduri nduteithagia munene ni kurongoreria atiriri andu acio ni maingirite haria nigetha matwehererie guku kungi matutige tugiaka tondu wona twakira kuga ino ni mbirira hatigwakwo ino ringi hatigwakwo ino ringi hatigwakwo tugekora tutagugiaka twambia riu guikaraga miti iguru ta nyoni no nginya kugie na igongona ria kuga atiriri twacokaniria ngomici haria muti-ini uria na hau niho twamaiga ababa itu na nitumendete niho kibirira-ini gitu aria nao magoka magatema miti matakunyarara acio mateme muti na igongona ya kuga ndirenda gutema muti uyu wi thie ngake naguo kunde kuhoya rutha riria wagweta uguo ni wahoya thoguo uthio gake naguo na wihumbagire nake kiruru-ini kia muti uyu koguo muti uria ndugatemwo ni ara matamu uru ku kavuri haria ni kuri ura gugwikwo yeherio haria ni kuri gukomia kavuri tugo Karanja Oroiga na still no kuri hukoro andu matikae gutukania cieri wa komio haria nigetha tuhe ihinda ria gwika aya marerwo twehererie iri na nginya megithe mugongoni ti maundu mothe gwikira ni urabatara gwetha mundu ukinyaniire undu-ini ucio katuikerie tuikeria ni ukurikana mundu kuritie horo wa kana ukomana sister ya mutumia waku ni uru he ungi nake ahororia atiriri mundu nake andika by mistake kwa mistake teo ati mundu by mistake agikomana kazini yake ni mugiro na kugithia tia tabarira yake muri tungigwa maundu ma kuma kundu kungitiga thiini wake muri university tuikerie coke kaida atari kunene Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru editwa ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Eneo yati no ũcenjie wendi waku wa thaka ũtuĩke biashara no rĩrĩ ũkwambĩrĩria kũ natia Goko Kare Beauty College twiteyagira ubundithania wa kirathi kia iguru arutwo itu merutaga kothi yo thaka no baciriri munene makauma me ngothi cigweta kundu guothe ni tuwe kothi iri moko ni utonga na nikio arutani itu matigagirira murutwo ni haririka wega niguo agie ujuzi wa mwanya kothi citu ni hamwe na kuhaka makeup, hair styling, braiding na nail technology.
intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũarĩrie kũgerera 0711 364 094 kana ũtũcerere Uni Africa House, 2nd floor, Koinange Street, Nairobi. Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndio Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Tuna mugoda juja wa 595,000 na Jos kana 495,000. Tusherera Roiro Town Greek Towers kana utohorera thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni muci waku mwehokeku wa uigithia. Imathaka wega no ngwicirie hena undu urathie na mbere, hena undu marahitha, hatire na thina. Rĩtwa rĩakwa nĩ Prithvi Malhotra na niĩ menyaga maũndũ mothe. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Santi sana nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä tå kä ingä ra harä a hetagwo ha gå tiriha rå cinä rwa må thä he å rä a kugä te by mistake må ndå angä koma na kazini yake kana nä må giro na gå thiaga atä nä må giro nä ndahä kio no nginya ke ndahä kio arabu tigongona angä tinda akä rä anä rä ra tondå må ndå nä akä menyaga andå metigagä ra nä ndå wa kuga atä nä gå kå menywo no giko nä kä na provision ya gutahikia mundu nyitithania neno athuri thai njenga njuriria kana mũrũ wa maitũ ũrĩa mũnini angĩkoma na mũtumia wakwa na ndĩ mũkũrũ wake ingĩmũhoreria atĩa jo ti kũmũhoreria hau nĩ cira wa mũhĩrĩga no nginya gũikarwo thĩ nĩ athuri secondly nĩ igongona rĩa gũtahikia onarĩo hatirĩ horohio rĩu tũmenye horohio na ndahĩkio itwaranaga kũringana na thahu ũrĩa wĩho mũciĩ tondå må tumia å cio rä no nginya ehite oige atä rä rä angäkorwo nä ndehä te na gä thå ri gä kä ndigakoma na brother ya må thuri wakwa rä ngä å guo ehä te tå ta igongona rä a nguro nä getha akure na gä thå ri ehä te onongorwo nä ekuoherwo nä brother tå tingä kä rä u ningä makä å ragane nona no by mistake yo rauga tå tikä kana nä by mistake kana nä bai but tondå nä tå renda brother cia mendane matikanoragane matikana rũe nĩ ũndũ wa gũkorwo ũyũ nĩ atunywo mũka gĩkũũ kĩaugaga matahĩkio secondly matahĩkio gũthukanĩra thakame nĩwanyita mehĩtanĩre o nao na gĩthũri kĩa mbũri nĩgetha magĩgacokera rĩu ũguo mbũri ĩmone ĩni haya ũyũ nake aroria mũtumia angĩhika e wa kerĩ no ingĩre nyũmba ya mũtumia wa mbere ũrĩa wakuire na ingĩka atĩa angĩkorwo nĩ aikarĩte nyũmba ya ũcio wa mbere mũtumia ũyũ wa mbere nĩ akua kana nĩ akĩhurũka ahurũka rĩ ũyũ ũngĩ nĩ ahikio mũthuri ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrehe mũtumia ũyũ wahika kũrĩ nyũmba ũyũ wakua mũtumia ndagĩrĩire kũingĩra nyũmba ya mũtumia ũngĩ na njĩra ya gũkorwo nĩ kũhikio ahikio atakorwo nĩ gũceracera no ti gũcera arĩ koma ndauga mũtumia rĩ ti gũcera arĩ korwo atĩ no mũthuri ũmũrehire teugage ndakĩrĩ mũtumia nĩ gũcera aracerete aca rũgano rũrĩa tũraria haha nĩ atĩ kĩgongona kĩa mũtumia gĩkorwo kĩrĩ na mũtumia ihinda rĩake rĩothe eho kana atarĩ ho kĩgongona gĩake kĩrĩ oho gũtirĩ mũtumia ũngĩ wagĩrĩire gũka gũikarĩrĩra kĩgongona kĩa mũtumia ũngĩ nĩ tondũ kũu nĩ kũigĩrĩra igongona rĩngĩ igũrũ rĩrĩa tondũ ũguo haha rĩngĩ tũkauga atĩrĩrĩ angĩkorwo nyũmba ĩrĩa gũikarĩtwo nĩ mũtumia ũyũ wakĩrĩkia gũkĩhurũka nĩ yuma ya ihiga kana matirenda kũmĩtharia rĩ mambe maririkane ya tene yakoragwo yakĩtwo ĩhana ĩrĩ ya temporary tondũ nĩ cia ndoro nyũmba ĩyo nĩ yagĩtharagio nĩgetha mũtumia mũthuri agagĩthamĩra handũ hangĩ no rĩu ũmũthĩ andũ matirenda gũtharia no nĩ kũrĩ o ũndũ ũngĩ wĩkagwo wa kuga igongona rĩa nyũmba ĩno nĩrĩo twatharia nĩgetha tũtharie nyũmba ĩno
eherie kigigi na nigetha twakenge nigetha twatharia ri tugutharia na igongona na tugucoka twambe twake okangi haha mwena-ini no tuli aka kanyumba kange haha ogetagwo temporary kana ruthwago kenyitanirira haha nigetha tutharie gaka na tukige na igongona ria gutharia nyumba ino na ria gwaka nyumba ino uguo tulitharia nyumba ino na twakenge na igongona kenyongerera kaundu kange hau ko tutinde tulihikiriria mutumia iguru ria kenjeri kaundu kange mutumia nake angikorwo arakite haria neho arakirwo ni muthuri kanyumba karare kanini niko marakomaga no riu ni maracokire marathama ho marakenge mansion nene ida kabiyo riu ngima ati riu ithui Ngai ni atuhete indo tuthomithitie ciana tugwaka ino no hari marakite hara karubu igire marakomaga kau ni riko karai na igongona ria mutumia uria hindi ria mangiuga ni maguthama nyumba iria na riu niho hakomeire andu othe na banene hindi ria mangiuga ni maguthama haria andu othe mathamaga magokeno no iria makahe andu ao wira nake mundu wa wira waheo haria ri ena mukaningi na ni no guku tiri no uyu wa Gikuyu wa muhiriga na ona nyumba in fact ona no kwa ajira wa Kiboi no nyumba iria ri yahirwo mundu wa wira nake agikala mukaho riu indi okala mukahari ri maikalirira kigongona kia mukoyo waku uguo ni uhuthu muno ukona kigongona kiria gikienda kurwa na giki ni undu wa uhingijanu uria iria nyumba ni kubatia ona mundu wa wira twana maingira gwikigongona ria guthamia kigongona kia mutumia uria na nigetha gikorwo nikio giathama kiingira nyumba iriku ino nene nigetha mutumia ndakae guikalirirwo giake ni mundu uyu woka wa wira mahe haria nigetha nyumba iri ikorwo iri ocio na ndikanae gukamauma thutha tondu we turama mawira-ini no ni undu wa kigongona kiria kunyitana na gikiri muthuri uria wahota ukaigwa gitunya andu a mugunda macirage ni tondu ni akwanjia kwinyitira kigongona giki na ciana ciake na mukoria ni rwa nyumba ino koguo ni wega guthamia kigongona kiria na riu macio to maundu mangi wakirwo ninga ni wega kumenya uguo mwikiro wa maundu uri bata Okay, uyu gwecia ni akumucaria aritwo Daniel K Mwangi arauga my mom arwarire murimu wa kibaba tungikatia gwiciria no nginya oke turore arwarire murimu ucio niki haya njitagwo Peter baba akihe mugunda na kiuga ndikanendie ingikatia ni undu wa ciana ciakwa na njiarwa ciao ucio ni mugambo atirirwo ni ithe na mugambo ithe atiga utuikaga kirumi thiini wa Gikuyu utire njira ingi tungihota kwaria na Ngai na tungihota kwaria na aria makomire kana aria matari mwiri-ini uyu tugeragira magongona-ini kuri magongona ma mburi kuri ma miti tugucina no nyita kuri maundu maingi ona chance ona kwaria chant like ura tugakumbani na kuhana kuhingura riu agune erore baba wa mwire ndakanendie mugunda ucio nigetha ndakanaikare atari mugunda na ringi ni character ya ciana ciake ni ati riria agakoma uguo makendia mugunda na magie thina erore hari ari acoke acecure ciana ciake ya hindi ria agakorwo akenda riu kweheria kuringana na necessity ya undu uria woka undu mangenda kwendia mugunda ucio ri ageka igongona ria kuoya mugambo uria wa ithe na tondu ni gituikire kirumire ya niku twenda kwaria ciugo ingĩ rĩu iguru na tondu ithe muoyo ndakuĩte ari okure neraona uma wa uhoro ati handu hano nginya hendio ati kwenda kwendia na kwenda guthi kuhuthira mbeca uru ni necessity yoka riu twathinja mburi tukahuthira kana karia atuite ithe tu andu mugakuraga kirumi no ni nyonaga kiugo kiria kia kuhuthira ri ni tuwe mugambo uria woigitwo nongi waritwa riake na tumuthaithe na ngoima magokora ni mari sign ona in fact ungika igongona wega no uragure wega ri ni umenya igongona rietikirika kana riaregwo tondu environment na universe no igukuhe nikio acio membirira kana aria mathire magoithagia mugumo wajira wake voya gatengera gathia karagura mugumo akoigana ni guku geituika tondu matingihota gutwariria na ithu nikio tuthecaga kaburi ngaikuruka gatwandumiriri ndoniri ungiorane na thina auto cio unyitarite uhanaine tari gubio ati ndamutigira mwakage murimo uyu no mugunda wake ni uringite rwi murimo uria na kuo murimo uria mutikanake no igora riu mwakage guku no ni wakiugo guku ari andu igana kwari andu nini riu murimo uria ri no kuo gutigaru guku mageretie gwaka ni gwa giathikai makahihinya nai nigetha magiathika matiga giake kuria materirwe murimo uria nduri mundu uraka no kurimo urarimo ona ni uremete kugaika no ni atiriri mugunda uno naguo no ubatie gwaku
ona ko le gwetendo gako no batie gwakwo no le kuri makinya mara magirie kurumirirwo nigetha to ni mugiakire guku ni mubire tigukararia turakararia twina wathiki muingi muno no le turakohoya ureke twake muri boriko tondu haha riu haha ona jero ici cia ciaro le kala gagagithie kuhia ndoitu na lekakire gatigagiakwo ati kuria muri mage goko mwakage augaga uguo kuri andu eri goko tondu ari ona atumia eri tu riu magiciarire ingi ciana kuria no kuri giakwo kuri maundu mara magire gwakwirwo marongorerio mahingure githaka kiria gitekere gwakwa nigetha giture na igua andu makiuga ati baba ndui ni aregire njohi ikaingira guku gugatura gutari magongona ti tondu baba ni ugire ndakenda njohi ya muratina augire uguo kuringana horo wa tombo wake ona taru wake voidu no kire uguo kiuge atiriri niiri airito kwa Karanja na ndagutigira ciugo ici tondu wi murata wakwa akwa matikanendio urenda kuja no ndie mugambo ucio wa Kivoi ati airito akauga matikanendio ano ene makwendio tuguo ri andu mangiuga ati kiroko kimwe gathaburia kira kinene nyona hale ri kirurija kiruriri ni handu hagutinda mugithika ri ngateme ngondugo hale tono jiganire ugu tukarumirira riu ugu no nginya mugambo ro andu matiga to metigirite migambo ati baba ndu ugire ona babanyu no ahitie no uge na tombo wana tandu aria mari akanitha igwa weta gufufuka mauga matikwendia iretu ni iretu akwane ndungendia mundu ndungendia binadamu riu ithuĩ agongoni tutingenyita riu ciugo ta icio ona kwanja tuka ona igongona tikirekana na ruo muno tondu mundu atigire mugambo no atigire mugambo utegemaine na unduire witu na wetibe unduire na wetibe unduire to mundu akiuga ihe cia kwari ndehita na mami itikanarue mwana uritagwo ritwa riakwa ndakanarue na agakua toguka narue muno na muhiriga turiki horo no tutidahena rutha tutikaheana rutha haha ati we werirwo kauga maraugire guti undu ngi kule no ngihage makinya no nginya turore no ngihage makinya makweheria undu ucio no tikuga ati ri ndakiguire Karanja na Wachira makiuga ati undu ucio ndware wa unduire na riu undu ucio ugire ri ndware wa unduire na ithu tukurumirire ni kuli makinya makugarura undu ucio no ngana tereke tuige ha tondu uhoro wa nyumba ni ndaona muno na nä ciå ria ta inyongo haha ibuatanä my daughter and son in law no maikare nyåmba twaikaraga na ithe tå gä thama kä u nä kä å ria kä a mbere mwarä na å rä o må hikä tie mathama må tumia ororie kana no manengere nyåmba ä yo maikarage na he å ngä nake ororia atä rä rä ithe nä kä kä rä a kä nyinyi kwao akauga ithe akua amutigeire muci ucio ni muci munene kana we na mutumia wake no maikare tareke na huthie njokira ndeka igire nie wa mbere gutire nyumba itangiikarwo tutige ukinya handu andu morie ciuria nyingi ona na murata wakwa wetagwo Gathangi wa iguru aroria wa Kivoi ni acokeria andu uria megoka cia ruthogora ithuĩ na ithuĩ akombori no anyita ithuĩ na ithuĩ akombori horo akigongona atia so wa mbere gutire nyumba itangiikarwo secondly gutire mundu utangiheo nyumba ni uri ungi tu hamwe haria hi tumagigi hanini ni kundu ciana komae makihe muciari no muciari no ahe mwana nyumba kiria turoiga ni atiriri no nginya ikirwo magongona uingenda ku request riu andu tacio moke kwa Kivoi kana gwakwa kana kwa mugongoni uri ungeheanaga kirira auge ni baba ndigire nyumba na ndamingirite kite igongona to nyumba icio ri ni ciheaga ciaga kuhea no age mathina maingi muno ndu wa kuingira nyumba iyo ona kuri angi mekunywa njohi muno kuri angi mekuhea ukona ka ciana ciake ni iheaga kara hea guoko kana mwana kurwara tondu nona okire mamu one na kigongona ketwari uria kuri mamu ao ri maciarire mama ciarire nyumba iyo kuni kuga kigongona kiao kiari kuu no riri wao we nawe woka uria ona mwe moka makorwo itando icio ngadu ona guthie kindu gikurutwo uria na nyumo woka mwena mutumia waku ati mukoga riu tutiguthie bedroom ire ya baba tuthuthagĩra bedroom muri nyumba ĩyo mwe kigongona-inĩ ni moke tu tumahekirira kiu to ni nyingi muno cia nyumba ni nyingi cia nyumba haha ni nyingi ni ndona ona ngirauga in fact aroria oguo we got into a house where the owners had passed on, but the father had passed on, but the lady went to live with her children out of the country. Ithe tungikate na turaikara
tukombolete nyumba yao nigeathie gicoketio ndi Karanja yuga no ndo matikae kuriganirwo ni tukarigicurwo muno ni magongona mara magekwo hindi ya ituika riria rigoka riume Mwangi nigetha riuke Maina ri nie nyamukire muthigi wa wathani ri ni tukarigicura maundu maingi muno ni tondu migiro emwe teo enyitiriire andu mathumbũrage ri ni kategetũrwo na tũragia taunde aurire muthuri gwitwa ciama ni mugo mugwe ngamwira no nyende ituika riko na thuri mauneiru riariririo ria ringiko nigetha rimwe rio hori andu turu kuri andu ohe muno ne maundu maingi muno kuri mundu acerire buroti mwanake akihikanirio yo cionge akihikanirio na maundu maingi tabayo marigicanite no mara turahota thaici twabe tumeke no mara maingi ne mara Karanja turaga ugaga muthenya umwe ni turi nengerwo muthigi twetereire ituika nigetha ituika twa mukirogu na ndiraririe wiki no ndirahuragira ona kwe ndirahurire muthuri ongi tugicira tucira ni ati ituika tungirika nigetha andu aitu tucaneja no njeru tweherie migiro imwe raturia mutwe itari undu ngirikika otiga gututhumbura nigetha mundu aratirire riu kuma umuthi ni tweheria mugambo wa mukui tucaneja no ndaritigaga mugambo wa kuga mugambo mugunda ndukendio tondu riu marauga uguo na kaiga na thimu ino nigetha nake akania ati riu ngikauga kuma umuthi ndurinyitagwo ni maitha waitu ni wacenjia ndurikorwo watho twari uguo nigetha tuge maundu maingi mara marahota megitari wacire ngwire kaundu na ningwenda guthaitha Mbote magithike haria mari Mbote na Kigoci tondu ni aratakwa na ni ndimonaga na nio me mbere yakwa hakwa Ngamini na Kabira mato nio Ngamini eciguru muno na thamaki muthamaki wa gwetwo Thiongo awarorua wa Kimani athuri acio ni hakwa no ndinyihie piyo njugiona itangihota kugura Ngoima no hote kugura gikombe gia cai tugie tu na giikaro tondu nio mena matamu ma kiama na nio me haria Mwangi tondu ni athuri a kiama Kigoci no wa Mwangi na Mbote no wa Mwangi athuri acio matangiikara thi uguo matuhe kanya ithui tuikare thi no gontaka komiti ni migiro riku tugutegetura to tari ure umenya gikuge tukwari thingira manita mutumia aikaraga na ciana twi hamwe umuthi uyu gutire thingira na kwina migiro yage maina na thingira ithu othe riu twehurire nyumba na nui migiro imwe igicetwo kwari thingira ati mundu ena thingira migiro yage maina thingira tukumika atia tukiena mathingira mathingira tugucokia tugekatha tutege tule hau mutumia uyu wiga single room ciana ni igimarire no ario single room ingene iruire mario gasinga ndari no hotia ugithia mathare no thikorogoco niguo ngiona thina ukona mundu araruire na gitanda kiria arakomagira ri ona giko kihutanitie mitwe na kia nyina kana arutagirwo mukondoro thi na ni agikuyo itu migiro tugwikatia tutiriukira utuko mwe gia simenyo uria tisigo kiheo indo ni mihiriga tugwikatia thuri gutangikinya hau tukona thina muno to no twaragia haha makona atiriri athuri aria maugaga kwagire gwiko uguo to mena indo taru turakira kuga makaigwa Ngoima o kaunu kero hau no hende Ngoima igakuta igokana makauria ati na Ngoima ni gwire goro ni singire muno niguo bariga Ngoima cire singire haha magongona mena goro muno tikoro mari ni Ngoima iho irendeka tondu nayo migambo ni tigire yekirwo miingi na migiro imwe ingihota kwehereka nigetha namo makieherere ni turatuga atiri fataithi gira ithi bebe gira ithi uguo nayo migambo inyihe gwikirika nigetha tie gwikirwo miingi tari undu ithi muno nigetha na maundu matige gukorwo o hindi ciothe mararutwo Ngoima cia magongona marutage maguthathaia Ngai matige kuruta magwitheria tondu kuri magwitheria na ni kuri maguthathaia Ngai no njurie na tina ugire ndathikiria ngaigua ta hari generation ya athuri aturiku muno ati wamwitiria kaundu kanini agatiga mugambo ni mari kuo mwitiria kaundu agatiga mugambo ona tari uguo turega marika mari mawathanire ukiiguaga ni kuri rika ria Mwangi riathukirie maundu muno nginya rika riria riacokire rietagwo ria Maina rietirwo Muirungu
rito irungu rimire hau kurunga ni mwangi ucio mwangangi ti wocio ule ciari wathukitie maundu atia nikio alafu menya Gikuyu every 50 years nikio hanagira mathire after wa muthiururuka na wajata igiri kiahu na njathi ntureria kirira kia njata by the way tondu na mathina ma mundu uri utaguranite uri utaracitie bambagiriria akinya 50 years about 50 years hau niho andu moka makamita midlife crisis no matiramenya ni njata uguo Gikuyu uri Jubilee ya Gikuyu yari yakuhanira mathire. You are getting it? Tuli ukatrole hau na ni gwakire ituika ria marika ma wathani uguo by 2050 mundu uria wakorwo mwaka-ini ucio ndagurite mukanga ndarengire kiande ngandeke cio kacieheretio na cigatuika ni ekire nigetha riri mundu ucio ndagekore thina-ini nikionaga mundu utaguraga muka mundu wika maundu atura wega muno miaka 20 miaka 25 miaka 30 no akorda na mulimu wa sukari ndari pressure ndariki no ria kahutia miaka-ini 40 tumitaga return of the north node ria kiahu na njathi ici cikambiriria guthiururukana niho onaga mundu urari na igweta ni riathira mundu urari na kina ni giathira mundu utarari handu sukari no ingira pressure no ingira no igweru nayo andu moka magicegia ni gukura mundu arakura so ituika twina fata nario muno na njugaga uguo ndina ruo ruingi muno to ni riu ni njuragia tu na tondu athuri ni marandonio kuna thamaki nginya matura nguru ri andu aitu uri utari ho ni ethwo by 2035 tondu no tuwe century no tutare uria twatara tene na no tuwe kuma 2000 ituika riu ni gwikwo 2035 no tuwe uguo kana tucoke na kuria mbere riria ririga tuwe miaka 35 nginya tuone 35 hari tuika rirokira na no turie maithe na wale makirikuo ni undu woguo igate na athuri kana aciari aria meho o kiugo kigwetirwo no mugambo o kiugo kigwetirwo agaguthecwo mugambo na ni mugambo gakuriria twambe twire aria meho we wine ciana no ciarite ri wambe weherie we ungihota kwariria andu aku mete mere kiugo iria ndamwirite ni ndaugukwo umuthi wone umuthi mutheri tukuhonia andu aigana we umuthi uyu wite mwana waku mwire he kiugo ndakwirite ria ndarakarite ndakwira umuthi ciugo icio ndakwirite no cigwete nikena ni ndacieheria tondu nigetha twambe twanjie ku tondu Gikuyu gitu tukuhe andu hiti makua mbere tuheange makua ngi tuheange hiti tule ihunite tugakihe hiti keri amba witi andu we umuthi uthikiriirie weherie migambo ira wanaigirira ciana ukamwira ndakwira ni ukanengera kina ndakwira guku ndukarima ndakwira guku wambe wehererie andu acio migambo yo twambe tukorwo twamenya hari Gikuyu milioni iria tukoragwo ri ni twamba kuhonia milioni cigana ona ciambe ciherwo ni migambo ino nawe uri turikite ugeka undu muru ri nigetha ugekurwo uguo ri nigetha ugaikirio mugambo ucio ri nawe wambe witikire guthie kuhoya mwera he muciari ni twamukani umuthi ndamwira kuohere ni akuohera nawe thie uthinjwo nigetha twambe tugira gikundi kinene gikuhona ndaina mundu urerete aciari ni mutikana hende to cia mwana wakwa njiarite munita toire kuici muratinde mukihera mwana ni ndaciarire akamwira endi ndi ndo guka tunywe cai wa mwana uyu acha mutigoke kunywa aikoroka kunywa tondu ni wenduite mwana uyu ni ngumu cenjeritwa murongira kigwa kwa ndirenda nywe na rera aciari riu ri arakigura kuria atiri nguria atiriri ni no ndeithike mwana honio no guo twarania na mami hatigathondekwo acha uguo weriru ni maitu werire maitu aikare na kuu na ndukumwenda gwaku na ciana icio ndugucienda mbare were iguru mutaranirie na maitu muhorie mwaki ucio iri iguru nae maitu tiga gwikinya nae mwana tiga kwihura githuri nigetha tutikae kugia na andu turitinda tukiaria haha nigetha mbara yitu ithire mithiro ethie kenyongerera aciari kiugo kimwe tu no murigo uria munene nguhe aciari tondu riri mamu wanyu riria guciarire mena baba wanyu ri ni magunu kumenya ni magongona mari kwagunu kurutirwo tu yamwe tondu tariu no wite mwana angathie no ndarangathia tondu na thogu ari mungathia ciana nacio ni ciroraga aciari tondu mwana ni etirwo ni muciari ndeguthie mwana ni ekire maundu maria muciari atekwenda no mwana uyu ndoi wambe unyite kiugo kiu kuri mundu ugucagia bangi uguo no ni maundu ararihio nikwe kugucia bangi akoya ithanwa na kioge we guku irafu-ini ekugucia bangi agatinda agikena no waku ni ithanwa yaga ugekanywa njohi akagurukira aciari ungi nake anyua agacohia agacunga you cannot ita uguo thina ti njohi mwana waku ndangigurukio ni bangi
njohi ndingĩtũma mũndũ atĩ atuĩke nĩ mburĩki araumwo no rĩu rĩ wĩta mũciari we nĩwe wĩ haha thutha rora mwana waku wĩyũria baba ahanaga atĩa rora mwana waku wĩyũria mũthuri ũrĩa wakũhikĩtie rĩ ahanaga atĩa mwana ũyũ nĩarakinya nginyo-inĩ cia mũthuri ũcio ti kwenda arenda ũguo na mwana ũcio agũkararĩria tombo ti kwenda arenda thĩna wĩ haha nĩ ũndũ wa constitution na njuge rĩngĩ wĩtĩkio mũciari atũraga maru-inĩ rĩrĩ rĩngĩ akaya gũthiĩ mbĩrĩra arĩ o marui mwana ti kũigua taraigua rora mwana ũcio aimĩte ha aciarĩtwo nũ ucio atũrĩte atĩa tũmenye mwana ena thahu we wĩta mũciari etha wacira etha karanja mwana ũcio egwĩkĩrwo magongona ũkuona agarũrũka ona arĩa me rehab wĩkagĩra mũndũ igongona njenga ukaigua mũndũ ũcio nĩaumire rehab na nĩahonire gũkĩrĩ tũtingiuga no ithuĩ tu nĩkĩo tũroika tondũ mũndũ nĩ egũthiĩ handũ hangĩ na ahonere ho tiguo tondũ no gũkĩrĩ mapasta marutĩte wĩra mũnene mũno nyonete na maitho makwa nĩ kũrĩ mapasta meho mambĩtie rehab andũ mathiaga magacenjia kuma pasta manahoera mũndũ niĩ ndũrĩte kanitha-inĩ nĩ njũĩ ũhoro ũcio wothe na kwĩ mandagĩtarĩ mekaga nginya surgery nditũ mũno no tũrakiuga atĩrĩrĩ pasta na ndagĩtarĩ maremwo rĩ mwana ũcio nĩ ũmũhoeire nĩekĩirwo atĩa ũkarĩu na mũgongoni ũria mũgongoni atĩrĩrĩ mwana ũyũ wakwa ingĩka atĩa tondũ hana rĩu nĩ ũkũhota gũcoka na hau akwĩre mwana ũcio ndangĩkũigua ona ũngĩtũra ũmũtigagĩra irumi icio rĩu kawendo gaka wacira arageria kũingĩra rĩ nĩ kaingĩraga no karega rĩ we wĩ mũciari wĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma ũyũ anyua njohi agathiĩ mũtaro na ena mũrũ wa nyina wĩbangĩte nĩkĩ na maimire ndemwe ũyũ nĩ ũgũcokia tigetie ndeka inya thank you na dina ciuria nyingi muno no he ciuria ira press muno haha my mom died when we were young all the kids named after her wanapata ule ugonjwa alikuwa naye na kio kaugia kauria tiriri muriega mucie witu ugotire mwana wa kahii wirugamagia dina anake ana na gutire ugiteithia ona micie yao ni orire ugiteithia ona micie yao ni orire mathina ni mathina please advice o daike mwomo guturekeria horo ni uyo ucio ni thina wi handu ti thina umite hau marauga no igwa mundu wothe twitwo ritwa riake anyite gole mũrimũ ũrĩa wanyitĩte nyina ndũkĩambe ũkĩone kuma mũthiro kuorekeirio ritwa riu rina ũhoro na wayangĩ marerwo nake ao othe matigeteithia nĩgetha nyũmba yao ĩcoke na thĩ ĩhuke na ndĩkanaiguĩka wahota gũkorwo nĩ mũndũ mũgeke au nĩ ciugo nĩ gĩko ona kana kaũndũ ndathiĩte na mbere harĩa nĩngĩmwĩra atĩrĩrĩ Ngai witũ ndeagagia no Ngai witũ takwĩagio na maithe maitũ nĩ moĩ atĩ nĩ mendaga andũ aya mathereme no nĩ magaga gũtherema nĩ tondũ harĩ ciugo iramageka na harĩa mbere kũngĩikarwo thĩ nĩ andũ mauneiru menjere ũndũire rĩ nĩ makuona thĩna ndũrĩ handũ hangĩ tarĩu ndagweta mwanake ũcio ũragekwo nĩ njĩra mwana arĩ thibitarĩ atũraga thibitarĩ ũcio nĩgetha ũke gwakwa roka nĩ ũrĩa mwana onete thibitarĩ ngauga atĩa ũrĩa rĩ nĩ maikare thĩ menjere nĩ makuona harĩa ũrogi ũroima na ũrogi ũcio rĩ nĩho wagĩire kũhorerio nĩgetha makinyanĩre maũndũ-inĩ ukiongerera hau no rauga to ndamũiguĩra tha mũno mũtumia rauga mũciĩ witũ gũtirĩ mwana wa kahĩĩ wĩrũgamagĩrĩra ndĩna anake ana na gũtirĩ ũngĩteithia ona mĩciĩ yao nĩ yorire nĩ mathĩna please advice nĩ nyina wa ciana ũraria nĩ nyina wa ciana ũrĩa ingĩkwĩra mami ambora ũrĩa ũgũrani waku nĩtũrakora mũthiro ũcio kũndũ mũndũ atagũrĩtwo tondũ mami ũngorwo ndũrĩ mũgũre wega kana ũgũrani waku wĩna ndigĩrĩri mũciĩ kũingĩraga indo inya niĩ ũrĩa nyonete na maũndũ marĩa nyonete kũingĩra pressure kaingĩra sukari mamu wao akĩona ciana ciake ũrĩa ciagire mĩciĩ na gwa gwĩteithia rĩ nake akorwo agĩturwo nĩ magũrũ agiagwo nĩ magũrũ no anyita na mũgongo na gĩthũri ũgeko mũtumia ũcio ũrona gwake gũthirĩte ũguo rĩ kwĩ maũndũ maingĩ ndamũhe tu maigũrũ marĩa niĩ ingĩhota no tũtonye thĩiniĩ mũno arore aĩkorwo ũhoro ũcio nĩ wa ma ũguo ndatarĩria haha arore ũhoro wa ũgũrani wake na wa mũciĩ nĩgetha ciana ici irũngĩrwo nĩ maũndũ tondũ kũndũ gũtarĩ kũgũrana wega nĩ mathĩna ma ciana ũnyui wa njohi na kwaga kĩhiko yes nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na tũkĩrĩkia ndenda kwanjĩrĩria nawe mũthuri ũmwe njũĩ agĩthiĩ mũgũnda gwake na nyukie gotuko fulani kũringana na mũtumia akauga mũthuri we nĩ anyuĩte kanyamũ
agithie akivia off the road akiuma bara na keringa mundu wethiagira na maguru na agikua utuku. Muthuri uyu ni acokire ario hau tondu ni aramenya uria agirwo ni gwika na ni mugi na undu wigie watho ni mahotire gwika uria mekire. Mumaragurio maguthiria ni agitwarirwo agitwarwo na kio ngari igithie borithi no mathire toro kagoti ge thiini muno na maikari uria marire na aria marire nao na agitwirwo agifaino ngiri kivao nietekera mahitia ngiri kivao no dawa na coka guthie kumenya family aria uria gwathire ucio ni umwe wa keri ni mwanake no riu ni muthuri nake o nyinyi-ine wake na unyui-ine wake wa njohi agathie akahingurira kinanda muno nyumba ahetwo haria ahetwo wako ni ithe akaiguira kinanda ithe agoka uguo tha mugwanja cio tuko akamwa horia kinanda kiu nie na maitu wanyu twitoro twageria ukoma nake akanyita ithe akamuribariba akamuikia mahutini aciara mwana wake he mwana ucio riu atwire thibitari mwicirie ihoro wa maundu maya nitugoka tucokie tocona ndiramuhe uhoro wa andu itoe ni undu njui gukoma uriro wa mother in law ni mahitia uhikite kuo na wina nyumba yaku ukiuga kwa heri ni mahitia ndarikia hau arutarire rorire kuo ni mahitia arire ko ngurajira ati ona sitting room ni mahitia gukoma kuo ti wega arutarire rorire no ucio kwanja urakoma kuo mutumia uyu uhikite guku ri mwiretu tauni wa ajiko koma tariru kia nyina wajiko wako athia kome uriro wa mahitia mahitia uri ungithi gukoma uriri ucio ri ni kairetu gake karia gatwitwo mutumia ucio ya so kairetu karia mungiciara mwite wa mbuire ona no gakome gitanda-ini kia mamu wanyu ona no kamuthambie gikuo gitie na mugiro waritwa mutumia waku ndagithambia mamu wanyu emurwaru no kana karia mutuite mamu wanyu ucio ri ona no kamuone ciega ciake cia thiri na ti mugiro uguo no kamuthambie gikuo gitie mugiro ati no bona atari mwana ni ritwa riake niwe ucio spirit ya operate thiini wake ri niwe ugakwa heri. Thank you so much. Eure ni ende mukenu ugakwa heri na uheane namba ni ndo wa mundu wi haha uraria uhoro wa mumu wao agire na murimu wa kibaba magekate tukuheana namba nigetha turore maundu macio ni ngatho muno mwiroreri na mututhikiriria ni tucokagia ngatho tondu wendo wanyu niguo tumaga tugacoka giti-ini giki na muthuri ugwitwo Njenga tugakena muno na nona ciuria ciroka guka uguo koro gutikiro tuga ciuria tigiokaga uguo ni njitagwo Karanja wa Mwangi ndi mwithira ndo wa bare ya Mururia o uria ngugite na ndi mwihwa na anguya bare ya Mwenda ndina ofisi ya kuria ya twita Gikuyu Academy mitambo-ini Facebook ungithio type Gikuyu Academy ni ukuona group join TikTok ugiandika Gikuyu Academy kundu guothe ona kuria Instagram ni tukuingira niguo ndireragwo ni mundu enda kunjikira marketing ya Gikuyu Academy ukaikuo tweguo tuthomithagia ciana Gikuyu uguo twina classes haria Garden State Academy every Saturday from 4 to 5:30 mwana waku ucio toy kwaria Gikuyu ri uguo muthia ukamugurira pizza kana swimming ri woi murehe hau uke wone ciana na aciari maroka hau makarira maithori tondu mwana wake ni uramwira dad hata staki pizza nipeleke shule ndina aciari mujui marathikira maranyona matindikitwo ni ciana tondu ciaiguire ciakena nikigwa kaundu gakendi muno wa karatha icio marainuka makicinaga nyumba nigetha ciana citu ri stikae gwika atia stikae rigwo ni Gikuyu turahuthira curriculum ya KICD na nĩ wega gutheria handu matige ciana ciana ndirahekerera kuu ni arimu professional mwarimu mwe wa ciana no ngi wa andu agima kuu ni language tikirira no the language purely ututhiaga how language tole ungitora mwana amenye French uguo tuhuthira curriculum ya thirikari ya indigenous language na ni ciana kuma miaka 3 guthii uguo riu nginya haria mari no tugayanite kirathi kiu kuringana na miaka twire kuria megukora na namba ya thimu mukungura Kiambu ngoragwo haria thibitari-ini ya Kiambu kana KCB ni riganitie na nyumba haha itagwo professional center iri hosted fegi ya DTB ugiuka hau first floor
room number 8 ndio kugora 0721 479 310 0721 479 310 mihure namba yo ni kuyo ni muiretu wa wira na ni gukwira uria ukunyita ni utethanagia nake no ningi ndagikiuma haha ri je ngari ni ndiagithio hau office ingio ni andu aria megwikita kunyona. Very nice, very nice. Ngatho Kivoi ukiwa kwa heri wa Kivoi nake ni agucokia ngatho njuge njitagwo Wachira wa Kivoi ndi mugathigia no wega ni tondu ihinda riu twaria na mecio twaraniria ngai atuhe ihinda twarame nyonekaga YouTube ugereka Wachira wa Kivoi YouTube ndio kogora ku kwi maundu maingi muno njaritie na njiketie ku ungithie group ya Facebook wandike wenjeri wa Kirira na Wachira wa Kivoi group yeho nayo no twaragia maundu mengi unduire ninge uma ku TikTok ndio kuo Wachira wa Kivoi undu wakwa wothe nginya Facebook live jothe Wachira wa Kivoi nyonekaga wabici yako ikoroga haria Monday Ruiru bypass ugioka Jumatatu Monday and Tuesday ndidaga haria Ruiru bypass haria Thika Road uingire hanini hau uguo kuingira maguru hau niho kungora Monday nginya thaa thita getha twakihota gukiaria gutana gituka muno na Thursday Monday Tuesday na Thursday mbere ya thaa thita rucini ugioka nigetha ndugakore ucereirwo muno turikiuma na andu mari twarangagia na andu kuma hau muthenya wa rucio ni ngatinda office rucio tu no tukicinge ndira kuruka mweri rucio ngakorwo office o hala Ruiru bypass thimba yakwa mundu ahurage kwa mwiretu wa wira mwiretu wakwa ni ukwira ndugakimunegenie muno mo manegenagia rimwe tukamaka ati ndikioro ya thimbo yene mathina ni mo maisa kamake ya thimbo yene kwa ndahurire thimbo yo ni mutumia waku aba niyo eno ukumihura ni aguthikiriria na yaku 0728 123 600 0728 123 600 ni aukwirira uri okunyona uri okugioka ndugakimukuhe muno ngatho nyingi asante na nyira Kivoi nigetha nyone gwa kuinuka nyira Kivoi etagwo nyira Kivoi ni akujite ngeithanie na ndageithe kamaro na muthuri ugitagwo Togindo tucemanirie nake na njira ngeithanie Togindo asante Togindo njira ngeithanie ngatho nyingi muno asante sana Edia Tiger mwire riu ni atwikire ruru Tiger ni njwiro igora gwatwe riu ni atwikire ruru ni ngatho nyingi muno athuri thai njitagwo Hinga hihi ritwa riri no ritume ndwike Hinga yama asante ni ngatho nyingi ndona guku kuri wange marauga Karanja wa Mwangi ni crash yangu ngatho nyingi muno mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na handu mutware mwe kwa mwe nginya mwena uri ungi wa studio kuria nake muthuri ti Njoroge nake tayari gututwara kuria matura-ini muthuri niwe wikuo ndakena muno thuri na ni Mwachira wega muno na ndakena no he kimwe ndeyuria wetwo Hinga na ndukanjokerie tondu ndiamenya we mutunye mugambo wetwo Hinga ugatuika Hinga nikituma mundu etwo gitonga ndatongaga icio ni tureria thikũ ciũkĩte no kinyambe guthomera mohoro maitu na njira nguhima ithari rĩa thaa ithano na ritwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mihango ya kuheana irio Murang'a minister wa mai Alice Wahome akinyitanira na mubunge wa Gatanga wa Kirimuriu mari mihango-ini ya kuheana irio mwena wa Gatanga na Kandara ndia tunyitanira na mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Victor Kinuthia na njira ya imwe kwa imwe nigetha twire mihango ĩno ikinyĩte ha mũndũ ũgwĩtwo Victor moto uga ni ati aikari a guku Gata amwe na aikari a kundu gugwitwoka Gina Bre Victor ni ndakũigua riu ni minister wa mai guku bururi-ini Alice Wahome na mubunge wa Kiri Edward Muriu wa guku na mubunge wa kuria Kandara notori orona muingi niwe yumiritie na njira muno acio nio mokite kwamukira irio kwina athuri akuru atumia akuru hamwe na andu angi na ngwenda tunyitanire na MCA wa wadi ino turi wambiririe na ritwa riaku twire wadi ino itagwo atia na mihango ino mutanyite gutwarithia na mbere atia thengi muno Victor Kinuthia njitagwo Gacoi wa Mungai MCA wa guku na no ni deputy speaker wa Murang'a mubango uyu wa kuheana irio ni turacokeria thirikari itu ya Kenya Kwanza ngatho muno tondu guku gwitu ni ahutu no ni ndirenda kuria thirikari andu aya aitu kono maheo mai ma kurima uhoro wa kuheagwo irio no uthie uthirite mieri igana na mithiru nitwirega gwika mucemanio na andu metagwo Thika Ridge water project ya irrigation
na irrigation scheme iyo ni twahoete CS wa water mbeca cia muigana wa miberethi ya milioni ta 7 andu aguko mangiheo mai ma kurima horo wothe wa kuheagwo irio no tuike wa gukorwo utari ho. Na hii ni tabarira iriku cie guku tabarira iria cie guku ni nyingi thiini wa Gatanga tariu ha murimo ha turiganitie heyo imwe itagwo thikari ya komo already ni turahota kuhe andu 400 mai ma kurima na tungiheo miberethi yo tuiga ya muigana wa milioni 7 no tuhote kuhe andu angi 300 akuria matura-ini ma Nyaga na Kahitini. Na kurekereria ni mitaratara kana tabarira iriku thirikari ya county mwinayo hari guteithia muingi? Ithuĩ thirikari ya county horo wĩgie ũgima mwega wa mwĩrĩ na horo wĩgie gĩthomo kũrĩa manatharĩ-inĩ ithuĩ nĩ tũkoretwo tũnyitanĩire na mũingĩ mũno na nĩ tũkoretwo ithuĩ thĩinĩ wa budget itũ na tĩrĩa tũrahĩtũkirie ya 10.5 billion nĩ tũrekĩrĩire mũno ũhoro wa ũrĩmi nĩgetha tuone kana arĩmi aitũ maheo maĩ ma irrigation nĩ mekuhota gũkorwo makĩhota kwĩhĩria kũrĩa. Thank you muno. Njĩtĩkĩria rĩu twarie na aikari amwe arĩa meyumĩrĩtie. Ũkwambĩrĩria na rĩtwa rĩaku kuhĩrĩria haha ihoya rĩaku nĩ rĩrĩkũ kũrĩ thirikari? Thank you muno. Njĩtagwo Francis Ng'ang'a wa Mũngai, ndĩ mũikari wa gũkũ na mundu gwitwo Victor Kinuthia ni tukwenda muno guthikiriria aikari acio muno cio wa Kandara na tuigura mangenda kuwa makiria muthenya marareheirwo nginya uteithio wa irio no wakiona mbica icio itiratukinyana na njira ĩrĩa yagĩrĩire tugagucunga muherano wa mbica icio na ciathondekwo rugano tuko tugikumenyithia na njira igwete wona ciehanda thaa 7 cia mĩaraho ndiko ndongothia ni ngũikara haha ngwetereire mwĩroreri thaa 7 nigetha tukorwo tugitwara na mohoro maitũ na njira ndaya ma Inoro Mĩaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnjĩtithia wega. Muremi, gacĩrithia ũrĩmi o hamwe na biacara yaku na Juhudi Kilimo. Juhudi Kilimo makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria arĩmi na ahũri biacara kũmahe ngombo cia interest ya thĩ biũ ta animal farming loans, crop farming loans, farm equipment loans, superfast loans kũrĩ ahũri biacara, check off loans kũrĩ civil servants, logbook loans na ingĩ nyingĩ. Rĩu nĩ tũrĩ na honge Nairobi CBD nĩguo gũkũrehera ũtungata hakuhĩ nawe. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0709692000. Juhudi Kilimo, investing in farmers, transforming life. Toragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya. Tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune ya thimũ yaku ũkũhihinya *487*73# rũtuĩke kĩrathimo na ndũkariganĩrwo. Gũkũ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe.